Mũmenye na ngoro atĩ kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩ kĩrĩkanĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwambũra. Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake gĩthĩnjĩro kũu thĩo yarĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Hĩndĩ ĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire, akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro, akĩhanda igana agĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo. Musa kũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yoinagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babiloni magĩtũũra kuo mĩaka 70 Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre hekarũ thĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani. Ngai witũ amũrathime mũno na amwĩke wega. Ũkĩrĩ mwega ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ? Wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai witũ na nganyiha nĩ tondũ wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno kũnjĩta, gũthura na kũnyamũra. O nawe nĩ Jesu mũrũ wa Ngai ũgwĩtĩte na agagũthura mũno na agakwamũra. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ na wĩ karibu sana thĩinĩ wa kiugo-inĩ kĩa Ngai kĩrĩa tũraruta thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 17 tũharĩrĩirio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai nĩgetha atũrute na atũthomithie na tũgakena nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru wa Ngai. Ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai nĩ tondũ wa kũmenya nĩ gũkuĩrĩrwo nguĩrĩirwo mũtharaba-inĩ na nĩ tondũ wa kũmenya nĩ gwĩtwo njĩtĩtwo na ngaheo wĩra ũrĩa wagĩrĩire. Rekei tũhoe nĩgetha tũthiĩ na mbere na ibuku ritũ itheru rĩa Ngai thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 17 na nĩgetha tũrore kana nĩ tũkũrĩrĩkia tũingĩre thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 18 na tũthiĩ na mbere na ũrĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia, nĩ egũtũhe ũmenyo, nĩ egũtũhe ũtaũku, ona nĩ egũtũhe mwarĩrie wa kĩroho na mũiguĩre wa kĩroho, na tũgĩe na mũtaũkĩre umĩte kũrĩ Ngai. Rekei tũhoe. Ndagũtĩĩa mũno Ngai witũ na ndakwambararia nĩ tondũ wa tha ciaku ona nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtwĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ona gũtwĩhokera mahoya ma hwaĩ-inĩ twĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, tũrĩ channel-inĩ ya YouTube yakwa, ona Facebook, ona kũrĩa kũngĩ ũgũtũteithia gũkinya Ngai witũ no tũgũkinya. Nĩ ũkenagio nĩ ngoro iria ihehenjekaga, Ngai kĩgongona kĩa ma tondũ nĩ ũthũire mwĩtĩo na nĩ ũthũire kwenyũrĩrwo ngoro. Nĩ ũkarakaraga nĩ arĩa megũthaga gĩthũri, na Ngai kĩgongona kĩa ma ithuĩ twakũhoya ũreke tũkwĩnyihĩrie na tũkwambararie mũno, ndũkae gũtũtua tume kanua-inĩ gaku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ Ngai wa igũrũ, ngĩkwĩra nĩ thengiũ nĩ gũtwĩhokera ithaa rĩrĩ, ndagĩka-inĩ ĩno, nĩgetha twarie kiugo gĩaku na twarie mũgambo waku. Watindania na ithuĩ cikaro itiganĩte, na Ngai kĩgongona kĩa ma no tũkwĩnyihĩirie na tũgakũnenehia. Na nĩ tondũ wa wĩhokeku waku, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno, na rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ aku, athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, aya Mwathani tũgomanĩte nĩgetha tũthikĩrĩrie mũgambo waku. Nĩ arĩa ũthurĩte na arĩa wendete, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ arĩa wĩhokeire kũigua, na nĩ arĩa wĩhokeire gũthikĩrĩria, na maũndũ marĩa mekũigua na mathikĩrĩrie na manyite, matuĩke ũteithio kũrĩ kanitha waku mahinda-inĩ maya tũrĩ, ona matuĩke ũteithio kũrĩ ithuĩ, tondũ tũgũkorwo tũgĩthomithio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Ndeiga moko-inĩ maku Ngai ngĩkwĩra nĩ thengiũ, tondũ nĩ watinda ũmenyereire na nĩ watindania na niĩ, o ũguo noguo watindania na athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Watindania nao nĩ tondũ nĩ ũmendete, watindania nao nĩ tondũ nĩ ũmehokagĩra maũndũ manene, watindania nao nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku, watindania nao nĩ tondũ wĩ Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra na rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru. Twĩ harĩ we maũndũ-inĩ mothe nĩ tondũ we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Kĩeha nĩ ũndũ wa wĩra waku. Ndaririkana ng'enda cia thĩna, ndungata ciaku itũraga na mĩnoga. Mwathani wakwa Baba taririkana mũthenya warĩ wa mbara nene, twatiganĩirie ndungata na maithori. Nĩnjũĩ wega thũ ciakwa na ciaingĩha, kĩeha na ioru ciandigicĩria, guoko-inĩ gwaku ndĩna kĩrĩgĩrĩro. Nĩngũgũthaitha Baba ũmenyerere rũgendo-inĩ rwakwa ndikanoge, nawe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna magerio, nowe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna gĩkeno, ndeithia ndikae kũriganĩrwo, wĩ mwĩhokeku mũteithia wa arĩa atheru. Wĩra-inĩ waku ndeithia kana hotana, mũthenya wakinya wa Mwathani, ngekĩrwo thũmbĩ hamwe na andũ arĩa atheru. Mwathani wakwa thĩna no ta werũ-inĩ, ng'aragu na nyota nĩ mũingĩ ma, nĩngwĩrirĩirie na nyota mũnene ma. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ mũigua tha mũno. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, nĩgetha twaranĩrie nawe kiugo kĩa Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti, na kiugo kĩa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya, na twarie mũgambo wa Ngai witũ, ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia, na ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga. Mwathani Ngai witũ arokũiguĩrĩra tha, na aronjiguĩrĩra tha, na Ngai witũ aroneneha mũno. Ira nĩ tũrathomire reference ya Danieli 7, na no tũrakĩgeririe gũgĩthoma na gũthikĩrĩria nĩgetha tũtaũkwo nĩ kũguũrĩrio 17 raini ya 12, na nĩho tũrĩ. Ngai arathime kiugo gĩake, na Ngai witũ atũtongorie kiugo-inĩ gĩkĩ, na Ngai witũ akorwo arĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Mwathani atũiguĩrĩre tha, na Mwathani atwarane hamwe na ithuĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa tũrĩ nao online, arĩa tũrĩ nao mwena-inĩ wa Theophilus TV, mwena-inĩ wa YouTube channel yakwa, but Theophilus TV yenyewe ndĩrĩ ĩracoka, no nĩ ĩgũgĩcoka. Ũguo andũ aingĩ nĩ arĩa tũrĩ online na nĩ arĩa tũrathikĩrĩria tũrĩ online. Theophilus TV nĩ ya kanitha wa Ngai, nĩ ya kanitha wa Jesu Kristo, ndĩrĩ handũ ĩhucianĩte na bamĩrĩ ya mũndũ, nĩ kĩgongona kĩa Ngai, na kĩgongona kĩa Ngai ti kĩa family members. Kĩgongona kĩa Ngai nĩ kĩgongona kĩa Ngai, nĩ kĩa mũndũ o wothe. Ũguo ngakĩgoca Ngai nĩ gũtũhe kĩgongona gĩa TV, ngakĩgoca Ngai nĩ gũtũhe kĩgongona kĩa kanitha Theophilus Church, na gĩgakorwo kĩrĩ kĩgongona, igakorwo irĩ igongona igĩrĩ cia Ngai. Ona ĩno YouTube channel ti yakwa, no handũ njĩhokeirwo nĩ ene YouTube, tũkaheo kĩgongona ho nĩgetha tũrongorie Ngai ũrĩa we. Mwathani arogocwo. Ũguo haha hatirĩ property ya bamĩrĩ ya Nding'ũri, hatirĩ property ya bamĩrĩ ya Gĩthirĩ. Ici nĩ indo cia Ngai cia gũtĩithia Ngai, na ici nĩ indo cia kũgocithia Ngai, na nĩ njũĩ ihinda rĩathĩrĩrio nĩ mwene rĩo, Theophilus TV no ĩgũcoka, na nĩ ĩgũcoka ũrĩa mwene ekwenda. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, nĩ ĩthogathogetwo mũno, nĩ ĩrathogagwo mũno, na ĩgathogwo rĩngĩ ona nĩ andũ magũkuhĩrĩirie mũno, ĩgathogwo nĩ andũ me kũraihu nawe mũno, nginya ngĩmenya nyambe hurũke ndĩrorere. Mwathani arogocwo. Na Ngai witũ no arĩ tha nĩ tondũ wa wĩra wake, na Ngai witũ no arĩ hinya mũingĩ, na Ngai witũ nĩ ekũruta wĩra hamwe na andũ ake. Andũ a Ngai ti aingĩ, rekei ndĩmwĩre. Ũrĩa tũhũyũkaga ngoro-inĩ, Ngai athuthuragia ngoro thĩiniĩ. Ngai erire Samueli, niĩ nditĩagĩra andũ maũthĩ. Na ũndũ ũcio nĩ njũkĩte kuona ti kwaria mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ ndatĩagĩra andũ maũthĩ, na ithuĩ nĩ tũtĩagĩra andũ maũthĩ. Mwathani arogocwo. Ngai arogũkũra na Ngai arogũteithia. Bwana asifiwe sana. Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie niĩ ndatĩagĩra andũ maũthĩ, tondũ nĩ kiugo gĩake. Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie ndarĩ ũru wa ngoro. Nĩ andũ makoragwo na ũru wa ngoro makĩgeria gũtua Ngai nĩ wao marĩ oiki. Ngai arogũteithia mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ, na Ngai arokũhotanĩra. Gĩkĩ nĩ kĩgongona kĩa Ngai, na kĩgongona kĩa Ngai nĩ kuohora kĩohoraga andũ ngombo-inĩ. Kĩgongona kĩa Ngai nĩ kĩgegagia andũ aingĩ, nĩ kĩgegagia andũ aingĩ. Mwathani arogocwo mũno. Na gĩkĩgegia andũ aingĩ, hinya wa Ngai nĩ wonekaga. Na ndũkanaire ngoro rĩrĩa ũgũkorwo wĩ kĩgongona-inĩ ũkĩruta wĩra wa Ngai, na ndũkaneke mũndũ ona ũ matharau wĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, na ndũkanaherithie mũndũ ona ũrĩkũ wĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Na nĩkĩo niĩ ngoragwo na ihinda rĩa gũthikĩrĩria andũ ndĩ thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai. Niĩ ndiĩtuaga special na ndigetua, na nĩ njũĩ ndirĩ mwega, no ũrĩa ũhete wĩra nĩ mwega. Mwathani arogocwo. Na ũrĩa ũndũmĩte nĩ mwega, ũrĩa ũnjĩtĩte nĩ mwega. Ona we ti atĩ wĩ nyoko, ũreciria rĩu we wĩ mwega, we ũrathikĩrĩria, ndũrĩ mwega. No ũrĩa ũkũhonoketie nĩ mwega, ũrĩa ũgũthurĩte nĩ mwega. Mwathani arogocwo. Na nĩkĩo Jesu oigire, niĩ ũkũnjĩta mwega nĩkĩ? Niĩ ndirĩ mwega. Ũkũnjĩta mũtheru nĩkĩ? Ũrĩa mwega no Ngai ithe, agocithagia Ngai, atĩithagia Ngai, ambararithagia Ngai. Rekei twambararithie Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ twĩganaga na indo cia bamĩrĩ citũ, nĩ twĩganaga na indo cia andũ aitũ, no nĩ cia gũthira. Niĩ ngwĩgana na muoyo wa Kristo ũrĩa ũrĩ wa gũtũũra. Na haha ngenaga tondũ ndũngĩgirio nĩ mũndũ gwĩtĩa na muoyo wa Kristo, gwĩtĩa na thakame ya Jesu Kristo. Na ndũgatuĩre mũndũ cira tondũ Ngai athuthuragia ngoro. Mwathani arogocwo. Ndũgatuĩre mũndũ cira, ihinda rĩa cira ti ikinyu. Ndũgaikarĩre gĩtĩ kĩa Ngai witũ. Mwathani arogocwo. Na ndũgathinĩkanie mũndũ ona angĩgagũikia ciara maniũrũ, ona angĩgagwĩka atĩa, ndũkanathinĩkanie mũndũ. Ũgũkĩhotanĩrwo kĩ? Ũkũrũĩrĩrwo kĩ? Bwana asifiwe sana. Ũkũiguĩrĩrwo tha kĩ? Ũkũririkanĩrwo kĩ? Mwathani arogocwo mũno. Gĩkĩ nĩ kĩgongona kĩa Ngai. Ona ingĩgakua nyume thĩ ĩno nginyĩtie mĩaka ĩrĩa yagĩrĩire, tondũ na mwageria kũng'ea ndiĩng'eeka, nĩ mũgũikaranga. Mwathani arogocwo. Ona mwageria kũnyitana moko mũndute thĩ ndiriuma. Ona mũngĩgeria gwathĩrĩria nginya mĩtino ya barabara nĩ thĩna wanyu. Nĩ hĩtũkĩte level ĩyo ya mahoya morimũ. Na nĩ wega kuma level-inĩ ĩmwe, ariũ na arĩ ithe witũ. Ngũtũra ndĩithagia Ngai na ngoro yakwa ĩgũkorwo ĩtarĩ ũhinga, ĩrĩkoragwo ĩ theru, ngoro yakwa ĩrĩkoragwo na gĩkeno. Bwana asifiwe sana. Na ndirĩ kĩndũ gĩa thĩ ĩno ndĩgwatagĩra okorwo ndũrĩ wamenya. Mwathani arogocwo mũno. Na ndihenanagĩria kĩgongona-inĩ, njaragia ũrĩa kũrĩ. Na ndituanagĩra cira. Ndanekĩrwo ciugo cia gũtuanĩra cira kanua, no ndiciĩkagĩra, ndici-entertainaga. Mwathani arogocwo mũno. Na ũngĩthikĩrĩria no umĩre, no ũngĩaga gũthikĩrĩria mũgambo wa Ngai nĩ ũkũhagaiga. Mwathani arogocwo. Nĩ andũ aingĩ mũno moimĩrĩte nĩ tondũ wa wĩra ũyũ, na nĩ andũ aingĩ mũno mateithĩkĩte nĩ tondũ wa kiugo gĩkĩ, na mateithĩkĩire kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus. Na mũciari ndanyararagwo. Ũngĩnyarara mũciari ũrokua no ũthire, wega waku no ũtangĩaciarirwo. Ũngĩnyarara mũciari ũrĩa ũgũciarĩte, kiugo kĩa Ngai kiugaga wĩ mũrume. No niĩ ndirakiuga mũciari wa kĩroho, tondũ aciari a kĩroho manyararirwo makĩrorana hamwe. Ndĩraria ũhoro wa mũciari ũrĩa ũgĩgũciarĩte. Ũcio nowe ũngĩigua ta ũngĩkua, ũcio nowe ũngĩigua ta ũngĩthira. Mwathani arogocwo. Acio angĩ tigana nao, tondũ ũmatuaga o andũ a kawaida. Hĩndĩ nĩ ĩgũkinya ũmenye ti andũ a kawaida. Hĩndĩ nĩ ĩgũkinya ũmenye ona mũciari ũcio waku ũramũgamĩrĩire kĩhiko gĩaku ti wa kawaida, nĩ mũciari. Wananyarara mĩhĩtwa wanoigithio, ũkiugaga wogithĩirio harĩa tagĩrĩire, nĩ thĩna waku, tondũ ndwarĩ mũhinge maitho, ndwarĩ muohe matama. Gũtirĩ igongona rĩrutagwo rĩa gũkanja maguta. Ũndũ ũcio nĩguo ũngenagia. Ta rĩu niĩ ndinyararaga maguta marĩa ndaitĩrĩirio kwa AIPCA, ndingĩmanyarara. Ndingĩnyarara maguta marĩa ndatungataga namo kwa Independent, na ndirĩ ndamorota ona ũmũthĩ, na nĩ arata akwa na twĩ ndũgũ mũno. Tondũ ingĩmanyarara, tondũ ti nding'ũri wĩ kĩgongona-inĩ kĩu kana waithĩra, nĩ wĩra wa tũhũ. Arĩa mekuo nĩ maheo gĩtĩo. Ndingĩnyarara kĩgongona kĩu. Mũciari one na iguku nĩ mũciari waku, mũciari one na wathe nĩ mũciari waku. Na nĩ hoyagĩra andũ acio mũno, na nĩ ngenaga nĩ tondũ nĩ tũthikanagĩrĩria na ahunjia kuo, na nĩ ndĩmeraga haha mũtireka wega, haha nĩ mũreka wega, na magathikĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Ona kũheo nĩ Ngai kwendeka na gũthikĩrĩrio, kĩu nĩ kĩama. Mwathani arogocwo. Ũmũthĩ no nyuma na mĩcemanio ya ma bishops tuma nao, na Ngai amũrathime. Ona kũnjaria nĩ kĩama. Korwo mũtĩ ũyũ ndũrĩ na itunda ndũngĩnjetha. Korwo mũtĩ ũyũ ndũrĩ na kĩndũ kĩrutwo ndũingĩethwo. Ira ndĩratindĩte na andũ a kanitha na maranjĩrire ndigakĩmagwete, na nĩ marokĩte atungatĩri maigana ũna matanyihĩire 10, na tũragĩtũngana handũ na tũraria, na ndĩrera Ngai nĩ thengiũ nĩkĩ andũ aya mararora. Bwana asifiwe sana. He kiugo kĩhũthĩrirwo nĩ mũtungatĩri ũmwe. Ciugo icio nĩ ciugo cia ũũgĩ na ũmenyo. Ngai agũteithie bishop. Ndũmenyaga ũrĩa ũroiga ũtamenyithĩtio nĩ Roho Mũtheru. Ndũngĩhota gũtua cira ũtateithĩtio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ona ũmenyaga nĩ waria, waigua compliments hau ũguo ũrĩa andũ makiuga kana comment cia andũ. No ũkĩaria tondũ nĩ wamenyerire kwaria, waragia mũgambo ũgũtĩithia Ngai, waragia mũgambo ũkũgocithia Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ariũ na arĩ ithe witũ, hingũka maitho, hingũka maitho. Kanitha nĩ irekereirio roho wa kũgayanio na roho wa kwĩyenda. Ũkĩaria wendo na gũkũ, ũkĩaria kũnyitana na gũkũ, arĩa angĩ mararia rũthũro na gũkũ, na arĩa angĩ mareka maũndũ ma rũthũro. Tiga kũmaka. Mwathani arogocwo. Na nĩ ngenire nĩ arĩa manjereirie ũmũthĩ, atungatĩri Ngai amũrathime. To mũrakĩmenya. Joe Blessed Ngai akũrathime. Bishop Kimani Ngai akũrathime na agwĩke wega, na andũ arĩa othe megũkĩnjereire Njatha-inĩ Ngai amũrathime. Njatha-inĩ nĩyo Mother Church itũ ya Theophilus Church. Arĩa mendaga kũgarũra marĩtwa nĩ magarũre, nĩ thĩna wao. Niĩ ndigarũrĩte. Shida yako. Andũ maimĩte thutha rĩtwa Theophilus Church, kĩgongona kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Na rĩu handũ ha kũrũĩra mũciĩ wene, ndũthiĩ wambe waku, ndũthiĩ wenje mũthingi waku. Kaĩ mũtunyani? Andũ a Ngai mũtitige gũtunyanaga indo. Handũ ha kwĩgũthĩra gĩthũri kwene rĩ, ndũhinge gwaku. Amen. Bwana asifiwe sana. Mũndũrũme na niĩ nĩ kwĩng'ang'ia ndeng'ang'irie ngiuma kwa AIPCA na ndoimire kuo na kĩrathimo, na athuri acio othe nĩ aira, nĩ aira atĩ ndiatũrire kanitha wa AIPCA. No ũndũ ũcio ũtũmaga njĩre Ngai nĩ thengio, nĩ kũrĩ aingĩ manatũra. Nĩ ũndũ ũcio ũtũmaga ngoce Ngai ũtukũ na mũthenya. Mwathani nĩ thengio tondũ ndiatũrire kanitha wa AIPCA. Ndioimire kuo twĩna mbara na Bishop Njuguna, Archbishop Njuguna. Ndioimire kuo twĩna mbara na Bishop Charles Melie. Na nĩkĩo onire nginya akĩnjĩta ngamũrũgamĩrĩra ũhiki tondũ twĩ ndũgũ. Ndioimire kuo ndĩna mbara na pastors arĩa marĩ kuo ona ũmũthĩ. Ndioimire kuo ndĩna mbara. Ngera Ngai ũyũ wa igũrũ nĩ thengio atĩ ona ingĩcoka kuo gũthiĩ gũcera, andũ acio nĩ manyitaga ũgeni wega ta mwana wao, ta mũrata wao, na nĩ ndĩmeraga onao nĩ moĩ ũguo, nĩ njugaga ũguo. Ona ta rĩrĩa kanitha wa ndĩrĩgĩstrwo, tondũ nĩ kũrĩ amwe manjereire mũno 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 na magĩũka 44. Mini njatha-inĩ, mangorire njatha-inĩ, na angĩ magĩũka mũciĩ. Ndamerire tigai kũmaka, kĩgongona kĩrĩa ndereirwo nĩ kĩrĩ ũrũme, nĩ gĩtiranagia mũkwanjũ hau. Bwana asifiwe sana. Tũtiũĩ kũhotwo nĩ ta kĩithuĩ, na tũtimakagio nĩ mbara ona ĩngĩkorwo ĩigana kĩrĩma. Bwana asifiwe sana. Na kaingĩ na kaingĩ mũndũ nĩ akiraga akoneka ta e mũkĩgu. Gũkira ti gũkĩga, nĩ gũthurania maũndũ. Mũthuri etirwo mũthuri athuranie maũndũ. Ngai amũrathime. Mũtikagĩe na mũthutũkanio wa iruka, ariũ na arĩ ithe witũ. Mũtikagĩe na mũthutũkanio wa iruka. Gĩai na wĩtigĩri wa Ngai. Ndamathia ĩ wĩra-inĩ. Nĩretha kũrĩa mwatũka ũkuoneka wa makanitha, nĩgetha ĩgayũkanie makanitha ta ũrĩa ĩgayanĩtie Mount Kenya. Bwana asifiwe sana. Na ũrĩa ũkũhũthĩrwo. Bwana asifiwe sana. No mũndũ ũrĩa wĩ hakuhĩ na wĩra wa Ngai, ndũgecirie gũkũhũthĩrwo arebi. Gũtingĩhũthĩrwo arebi. Bwana asifiwe sana. Na ndũgecirie nĩ wĩtigĩragwo. We, nĩ waigua? Samuel Gitau ndũgecirie nĩ wĩtigĩragwo. Njoki Rahabu ndũgecirie nĩ ngwĩtigĩraga niĩ. Ndũgecirie George Kĩario nĩ ngwĩtigĩraga. Hallelujah. Ndũkanakirie ũguo wĩcirie atĩ nĩ ũretigĩrwo. Annie Irũngũ. Nĩ waigua Lucy? Na Sarah Wanja. Ndũgecirie atĩ nĩ ngwĩtigĩraga. Ndirĩ mũndũ itangĩhe wĩra Theophilus na ndirĩ mũndũ itangĩbuta wĩra Theophilus. Have that in mind. Sawa sawa. Ũguo ciũria ingĩ irorio nĩ itige kũũrio. Nĩ ndacokia. Mwathani arogocwo. Na ũngĩkorwo ndũngĩbutĩka, njĩra ndũngĩbutĩka, ndorane nawe. Ũguo andũ acio othe nĩ akwa, ariũ na arĩ ithe witũ. Na nĩ niĩ mũrĩithi. Na mũrĩithi tahurunjaga. Mũrĩithi nĩ gũcokanĩria acokanagĩrĩria rũru. Kwĩ hĩndĩ mũrũ wa ithe witũ Ng'ang'a wa Neno aririe akĩiguĩka toiga ũru. Akiuga nĩwe Neno. Na nĩma certificate kaĩ yandĩkĩtwo ũũ. We tiwe wĩ certificate-inĩ ya Theophilus. I'm the owner of the organization. Na ũngĩkorwo ndũkũiganĩra organization ĩno, you can move and go. Na wenda kũrathimwo nĩ Ngai wĩnyihie wathĩke. Ti yaku na ti ya family. Ĩno nĩ ya Ngai. Ti ya family ya Nding'ũri ĩno. Mwathani arogocwo. Menya kwĩ Ngai tũratungata. Nĩ twaririe mũno na atungatĩri tondũ kwĩ maũndũ megũkĩnjũragia mekwendaga kũmenya, marona, maraigua, mareka. Ngai witũ nĩ Ngai. Tigai gũtangĩka. Tigai gũtangĩka. Tigai kũria ciũria thimũ-inĩ ĩno. Maũndũ mothe nĩ mahũthũ, gũtirĩ ũndũ mũritũ. Na gũtirĩ mũndũ wĩ above the law thĩinĩ wa Theophilus Church, Theophilus TV. Gũtirĩ mũndũ wĩ above the law, nĩ kanua. Na kanua gatirĩ ũndũ gatakiugaga. Tigai kũmaka na mũtige gwĩtigĩra. Ndirĩ toro, ndĩ wĩra-inĩ. Ndirĩ toro. Bwana asifiwe sana. Ciana ciaku no Ngai ikĩhananaga. Ona ciara ciaku cia moko no Ngai ikĩiganaine, na nĩ ciara cia mũndũ ũmwe. Ũguo noguo na ciana cia kĩroho ihana, nĩ kũrĩ andũ mataigananaga, nĩ kũrĩ andũ maragia mũno. Ona Petero matiahananaga na Jakubu, nĩguo ndĩrakwĩrire mũthenya ũngĩ. Bwana asifiwe sana. Matiahananire. Ngai witũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Na nĩ njĩraga andũ akwa, ũngĩrakara nĩ kĩgongona, ũkaũnjĩra nĩ warakara. Kana ũngĩtua gũthiĩ, ũkaũnjĩra, no ndũrĩ kĩndũ ũngĩkua ume nakĩo, ona slippers. Ndũrĩ kĩndũ ũngĩkua. No andũ mangĩenda gũkuma thutha no makume ndigiragia. Tondũ andũ tiwe ũrehage nĩ Ngai, acio magathiĩ magoka angĩ. Acio magathiĩ magoka angĩ. Nĩ ta supermarket ĩingĩragwo ĩkiumagwo. Na ndũkanoige wĩna mũndũ permanent kanitha. Tondũ nĩ mũkwambĩrĩria makanitha, ndũkanoige wĩna mũcirika permanent ona ũrĩa mwambanĩrĩirie nake. Bwana asifiwe sana. Ona arĩa meitaga marigithathi na ma last born. Tondũ nĩ mũkwambĩrĩria makanitha, nĩ ngũmũhĩgia. Ndũkanoige wĩna mũndũ permanent. Aca. Na aingĩ mokaga marĩirio nĩ Ngai, ndarĩrio nĩ Ngai, njũke ndungate gũkũ. Arorete kĩondo gĩa sadaka ũguo, ĩĩ, ndungate gũkũ. Akona anga gũtirathiĩ ũrĩa ekwendaga kũhenania, akoima agathiĩ. No ũtũmwo handũ nĩ Ngai, ũcoke ume ihinda rĩtarĩ ikinyu. Wĩra ũrĩa mwĩhokeirwo nĩ Ngai nĩ mũritũ. Na ciũria icia ndĩrorio no mũrĩũrio, tondũ mwĩ rebo-inĩ ya ũthĩnjĩri. Bwana asifiwe sana. Ciana iria ndĩ nacio no tacio mũrĩgĩa cia kĩroho. Nĩ ũrĩ understand, tondũ ti kuga atĩ ũgũkorwo wĩ pastor wĩ wiki gwaku kanitha-inĩ. Na andũ aingĩ matirenda kuga kũigua ngiuga mũtuĩke mapasta, mũtuĩke ndungata cia Ngai, matirenda kũigua ũguo. Tuĩkai o, niĩ ti niĩ nyamũranaga, nĩ Ngai wamũranaga. Erire Jeremia ona itanakũmba nda ya nyũkwa, niĩ no ndakũĩ. Jeremia 1. Ona ũtanaingĩra mũthithimo-inĩ wa thoguo, niĩ no ndakũĩ. Ona thoguo atarĩ mũciare, Jeremia no ndakũĩ. Na ndĩrakwĩrire, na ndaigua kiugo kĩu nĩ gĩa commentwo mũno nĩ andũ. Ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, we ndũgũkua. Ona mbegũ iria ĩkũhandwo mũtĩ waku ũrĩa ũgatũrwo rũbaũ ndĩrĩ ĩroneka. Haijapatikana. Bwana asifiwe sana. Na ndĩronekana mwaka ũyũ. Mũtĩ ũgĩgakĩmera rĩ, na ũtuĩke mũgima nĩ wagwatũrwo mbaũ ũrĩa nĩ mĩaka igana. Ona niĩ mbaũ ciakwa, mbegũ cia mũtĩ ũrĩa ũgathika watũrĩtwo mbaũ itirĩ ironeka, nĩ ciagire, ciethetwo, cigeretie gwethwo ikaga. Tigai guoya andũ a Ngai, na mũtige gũthangania. Bwana asifiwe sana. Mwana angĩtherema rĩ, kaharĩ mũgiro. Mwana angĩthiĩ na mbere rĩ, kaharĩ thĩna. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũhe thayũ na amũhe gĩkeno. Na ũgĩe na hinya wa Ngai wa gũtungata Ngai. Ũgĩe na hinya wa gũtungata Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũguo rũbaũ rwaku, mbegũ yaruo ndĩũĩkaine kũrĩa ĩkoima. Nĩ ũgũtungata Ngai ũkĩendaga na ũtekwenda. Nĩ waigua Wambũi wa Mũcene? Nĩ waigua Benedita Ndegwa? Jitayarisheni mtumikie Mungu na mũhunjie Ngai mũno. Mwathani arogocwo. Nĩ mũkũhunjia Ngai. Nĩ mũkũhunjia injiri inyuĩ. Na gĩkeno gĩakwa nĩ kĩu. Rĩu nĩ ndĩrarakara nĩ God's Child, ngarakara nĩ Mũndĩritũ, ngarakara nĩ Waithĩra wa Njora, ngarakara nĩ Sara wa Nja, tondũ maroneka ndagĩka nyinyi makaga thikũ ingĩ. Ndĩrenda muoneke continuous. Rĩera rĩrĩ nĩ rĩingĩ, tigai kũrĩthimĩra. Hingũkai mumĩre kumĩra. Na wakora ngwĩkĩrĩte status-inĩ ciakwa ndũkorie ciũria. We njagĩte gũgwĩkĩra tondũ ndũrĩ online. Na no nginya wa advertise ciana ici. Nĩ negenagio rĩmwe nĩ andũ makanjĩra aki bishop ndũbatiĩ. Nĩ ngwĩkĩra. Ndigwĩkĩra rwĩmbo rwaku rwa ndaci. Ngwĩkĩra andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. We nĩwe ngwĩkĩra. Hatiagaga andũ arĩa megũ subscribe rĩrĩa makora njĩkĩrĩte no kahunjia. No ndigĩkĩraga raini ciothe, njĩkĩraga raini igĩrĩ. Raini ndĩ nyingĩ. Atongoria matikoragwo na raini ĩmwe, nĩ raini ndĩ nyingĩ. Mwathani aromũrathima. Ũguo tigai guoya na mũtige kũmaka na mũtige kũũrania ciũria. Iganĩra nĩ tondũ wa Mwathani. Na ndirĩ toro nĩguo ndakwĩra. Na rĩrĩa ngomete hanaga ta njũkĩrĩte. Mwathani arogocwo mũno. Ũguo mũiganĩre mũno ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Na mũtigecirie Jehova ndaiguaga, nĩ twainĩirwo nĩ mũrũ wa Ithe witũ. Mũtigecirie Jehova ndaiguaga, kana mwĩcirie ndangĩhota kũmũteithia. Nĩ ithuĩ tumaga njĩra-inĩ cia Jehova. Bwana asifiwe sana. Ihoya rĩakwa niĩ nĩ ndũre ndĩ mũthingu, tondũ thingu nĩguo thogora wa muoyo. Thingu nĩ thogora wa mũtũrĩre wakwa. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arokĩmũrathima. Nĩ ndacokia ciũria nyingĩ. Ũngĩigua ngĩaria maũndũ macio ũkamenya kwĩ ciũria nyingĩ ndĩrorio nĩ andũ, na kwĩ maũndũ ngĩendaga andũ magakĩmenya, na ngakĩmenya nĩ mwaigua na nĩ mwanyita. Bwana asifiwe sana. Na mwĩkũnyita rĩ, githĩ ona niĩ ndiakĩiganĩra. Na ngamenya hinya wa Ngai ũrĩ igũrũ rĩanyu. Bwana asifiwe sana. He kĩũria kĩngĩ hingũrĩtio haha itacoketie? He mũndũ ũnjũririe atĩrĩrĩ, Papurani ũyũ mũnene nyina wa maraya rĩ, nĩwe tarĩ we wĩharĩirie kũhurunja kanitha, tarĩ we ũingĩrĩte athuri-inĩ atumia-inĩ akahurunja roho wa ũmaraya na ũtharia, tarĩ we ũhurunjĩte meciria ma athuri na akahurunja meciria ma atumia. Bwana asifiwe sana. Aya gũkorwo nĩwe wĩhĩtĩte nĩgetha andũ mahote kuna maathani 10 ma Ngai. Kĩu nĩ kĩũria. Reke ngũthomere kĩũria kĩngĩ kĩ haha ĩ. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ ĩ. Bwana asifiwe sana. Archbishop witũ Mwathani arogocwo. Na kaĩ nĩ mũnia ndĩrecaga wega mũngenagia ĩ. Archbishop witũ. He. Inyuĩ na mũngĩkĩgũithia mũndũ na mwĩtĩo, andũ a Ngai. Mũngĩgĩtũma ndĩtĩe. He. Archbishop witũ Mwathani arogocwo. Athamaki aya tũrathoma ũhoro wao rĩ, maya gũkorwo nĩ mabũrũri 10 marĩa me hinya. Ndĩreciria atĩrĩrĩ, mabũrũri ta marĩa meĩtaga G7, mabũrũri gĩkĩ kiugo ndiramenya ũkwendete kwandĩka atĩa mwarĩ wa Ithe witũ nĩ ũgũcokera. Ũkara bũrũri ũtagaramikagĩra, ndiũĩ kana nĩguo kwendaga kwarĩria kwa ũtagaramikagĩra ũhoro wa Mwathani, ũhoro wa Ngai. Ngwĩciria nĩguo kwendaga kwandĩka ndiũĩ, no nĩ ekũnjokerera message ĩyo rĩngĩ. Maya gũkorwo nĩ mabũrũri maya me hinya, nĩmo marageria kũ donate mbeca ciao na kũheana mbeca ciao. Bwana asifiwe sana. Kũheana mbeca ciao nĩgetha andũ maingĩre waganu-inĩ. Marahurunja, oigĩte marahurunja waganu wao, mbeca ciao nĩgetha cingĩrie andũ mawaganu-inĩ. Magũkorwo nĩ mabũrũri maya manene. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Nĩ kũrĩ ciũria nyingĩ mũno ciũrĩtio thĩinĩ wa kũguũrĩrio, na ingĩ nĩ andũ gũ comment na andũ magakiuga ũhoro ũcio nĩ mwega, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Bwana asifiwe sana. Thayũ wa Ngai witũ ũrogĩa na inyuĩ, na hinya wa Ngai witũ ũrogĩa na inyuĩ. Nĩ harĩ ũndũ ũngĩ mũndũ ũngĩ anjĩrire ongerera igũrũ rĩa maũndũ marĩa tũthomete, oiga atĩrĩrĩ, gatagatĩ kaĩ ĩno nayo ĩtaraigua twĩ online. Oiga atĩrĩrĩ, oigire atĩa? Atĩrĩrĩ Bishop, haiya na mũtitigaga witũ na ndĩranoticĩte atĩrĩrĩ Archbishop witũ. Hĩ, aya andũ mwathani Ngai ndaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu na Ngai amũrathime. Nĩ mwĩkĩraga ngoro ĩno yakwa hinya na nĩkĩo itakuaga ngoro nĩ kũmũtungata. Archbishop witũ, Archbishop, inyuĩ no mũgũithie mũndũ, andũ a Ngai. No ithuĩ tũikaraga tũgĩkeneire nĩ tondũ wa mwathani. Hallelujah. Nĩ kiugo kĩega Archbishop witũ, Archbishop witũ. Andũ akwa. Ngwendaga kuongerera ũndũ mũnyinyi Archbishop witũ, na ũnjĩtĩkĩrie, nĩ ngwĩtĩkĩrĩtie. Ũhoro wa mũtumia ũyũ mũmaraya, reke twĩre andũ ũmaraya wake wĩ area ciothe, wĩ kĩhiko-inĩ kĩa arũme kwa arũme, wĩ kĩhiko-inĩ gĩa atumia gwa atumia, na wĩ ũmaraya-inĩ wa arũme na atumia. Mwathani arogocwo. Na anjĩra ũmaraya ũyũ nĩ ũhurunjĩtwo nginya kũrĩ ciana iria irĩ underage. Ngwendaga kuongerera ũndũ ũcio. Ũguo ona ciana citũ, ndũkaire mwana one class 7, ndũkahũthie mwana one class 7 kana class 6, agĩte class 7 na class 6. Bwana asifiwe sana. Nĩngwenda kuongerera ũndũ ũyũ atĩ ũmaraya ũcio ũhurunjĩtwo nginya kũrĩ ciana, ũmaraya ũhurunjĩtwo nginya kũrĩ anake anyinyi, ũhurunjĩtwo nginya kũrĩ airĩtu anyinyi, ũhurunjĩtwo kũndũ guothe. Ngai witũ nĩ atũteithie arĩ na arĩ ithe witũ. Rĩu egũkĩnjĩra tuongerere ũndũ ũcio, na nĩma nĩ twawongerera, tondũ waganu ũyũ wa mũndũ mũka ũyũ, nyina wa maraya, githĩ nyina ti gũkiuga mũndũ ũcio no aciare? Anjĩrire nĩ aciarĩte mawaganu, nĩ aciarĩte ũmaraya, na nginya ona ciana iria aciarĩte cia ũmaraya nĩ ahũthĩrire kiugo gĩkĩ, reke tuge no maraya. Mwathani arogocwo. Reke tuge no itharia. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Harĩ message ĩngĩ nyandĩkĩirwo na ndinamĩona na nĩ yũrire, no nĩ ngũmĩetha tondũ ciuma nyingĩ, na ici nĩ iria rĩngĩ nyandĩkagĩrwo ngame forward kĩrĩa-inĩ gĩakwa nĩgetha ngahota kũririkana harĩa ĩrĩ, tondũ ciakwa nĩ ngũkorwo ngĩ delete. Ũhoro wa ũthamaki nĩ tũrahutirie hanini mũthenya wa ira, na tũrahutia hanini thĩinĩ wa Danieli 7 mũraini wa 24, na tũrathomire Danieli ĩ yothe, na tũrahutia na tũraigua ũhoro wa ũthamaki. Nĩ harĩ mũndũ ũririe ũhoro wa huho. Ta njĩragia atĩrĩrĩ, ariũ na arĩ ithe witũ, tũthomete atĩa ũhoro wa huho na tũthomete ha? Na ira rĩ, he handũ tũrahithũkĩire ũhoro wa huho? Ndiũĩ kana nĩ ũkũririkana. Oririe atĩrĩrĩ, no ndamenya level ĩrĩa arĩ ya kĩroho. Bishop ũrenda gũthondeka nginya rũhuho rũrĩa rũtharagia nyũmba nĩ rwa Ngai. Nginya rũhuho rũrĩa rũtharagia ta rĩu tenti rũgaciũmbũra nĩ rwa Ngai, ka Ngai arĩ kĩũnũhu. Bwana asifiwe sana. Mũngĩmũcokeria atĩa ariũ na arĩ ithe witũ? Na ndũkanone kĩũria kĩa ũrimũ, tondũ anjĩrire we ndaikarĩte mũno Theophilus TV na Theophilus Church, nĩ mũgeni, anjĩrire nĩ mũgeni, ena mwaka ũmwe na nuthu, na kwĩ hĩndĩ akoragwo na bado na kwĩ hĩndĩ ategũkorwo arĩ. Bwana asifiwe sana. Anjũririe kĩũnũhu nĩ githĩ ti gĩa Caitani? Ĩĩ. Onawe werĩ. Bwana asifiwe sana. Kĩũnũhu tarĩ kĩo githĩ ti gĩa Caitani? Kĩũnũhu angĩkorwo nĩ gĩa Caitani, Archbishop witũ rĩ, how comes rũhuho rũgatharĩria andũ nyũmba na ũratwĩrire rũhuho nĩ rwa Ngai? Caitani ahotete atĩa kuoya kĩndũ kĩa Ngai ahũthĩre? Ndĩramwĩra caitani rĩ nĩ mũici, ona ngoro ya mũndũ nĩ kũiyaiyaga. Bwana asifiwe sana. Na kiugo kĩu nĩ kĩritũ na ũhoro ũcio nĩ mũritũ, tondũ nĩ mũndũ ũtoĩ. Na kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩ, mwendi gũtarwo nĩ mwendi kũmenya, no mũthũri kũrũithio nĩ kĩrimũ kĩũru. Mũthũri kũrũithio nĩ kĩrimũ kĩũru. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ arĩ tha. Mwendi gũtarwo nĩ mwendi kũmenya, no mũthũri kũrũithio nĩ kĩrimũ kĩũru. Tũngĩtarĩria mũndũ ũyũ atĩa tũmwĩre huho nĩ cia Ngai? Githĩ tũtithomete maandĩko? No rĩu no ta ũrĩa andũ moragia atĩrĩrĩ, Ngai aregaga kũingata caitani nĩkĩ? Amũrekereirie ũguo agĩka atĩ? Ngai witũ nĩ Ngai. Na ũkamenya mũndũ level ĩrĩa arĩ, ndũkamũcokerie kĩũria na mbara, tondũ ona ithuĩ tũtiũĩ. Na no tũgũthiĩ na mbere na kũrutwo nĩ Roho wa Ngai, no tũgũthiĩ na mbere na gũthomithio nĩ Roho wa Ngai. Ũcio arakarĩte mũno nĩ kuga rũhuho nĩ rwa Ngai, na Ngai nĩwe ũrekagĩrĩria rũhuho, na caitani akonwo handũ na rũhuho. Caitani ndorũhĩte andũ na rũhuho. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũgerera ageragĩra rũhuho-inĩ akĩenda gũthondeka nĩ rwake, no ti rwake. No ta ũrĩa endaga gwĩtĩa na andũ, na tiwe wamombire. Mwathani arogocwo mũno. Ũguo ona tondũ no ũtũngane na mũndũ akũrie kĩũria kĩu, Ngai witũ nĩ agũteithie, na Ngai witũ akũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe marĩa ũngĩhota gũkorwo ũgĩcokeria andũ, ũmacokerie. Kĩũria gĩothe ũngĩũrio nĩ mwana wa kĩroho, mũcokerie na njĩra ya ũhoreri, mũcokerie na njĩra ya kwĩnyihia, mũcokerie na njĩra ya icokia ihoreru. Mwathani arogocwo. Ngai ũyũ aromũteithia, na Ngai ũyũ aromũririkana, Ngai ũyũ aromũhotanĩra, na Ngai aromũhe ũũgĩ, tondũ nĩ Ngai. Nĩ mũkũrio ciũria, ona mũrio kaĩ Ngai ũcio wanyu akĩrĩ kũ? Nĩ mũkũrio ciũria, kaĩ andũ a Ngai magetũkanaga, kaĩ andũ a Ngai kakĩrĩa mbara. Bwana asifiwe sana. Kaĩ andũ a Ngai matakuanagĩra mĩrigo, kaĩ andũ a Ngai maiguanagĩra ũiru. Bwana asifiwe sana. Na he ihoya ndĩ narĩo, Ngai ahe andũ ake rũrĩmĩ rũhoreru. Ngai ahe andũ ake rũrĩmĩ rũhoreru. Bwana asifiwe sana. Na ndona ndandĩkĩrwo haha nderwo ĩĩ, nderwo ndĩmwĩre muongerere mathaa ma kũhunjia Ann Mũndĩritũ na Sarah Wanja. Nderwo ndĩmwĩre nĩ he mũndũ wani support email, no ndanani support ũhoro-inĩ nĩ thimũ-inĩ ya kwandĩka. Mere mongerere mathaa, no mere mongerere time na thikũ. Nĩ mwaigua andũ a Ngai muongerere mathaa. Niĩ ti niĩ ndoiga, nĩ acirika yanyu. Muongerere mathaa na muongerere matukũ. Okorwo ũhunjagia ndagĩka 30, ongerera ikinye ithaa rĩmwe. Okorwo ũhunjagia ndagĩka 25, ongerera ikinye 50. Ĩ nĩ mũĩ Danieli ahoire maita matatũ mũthenya na ndagire kuona wega na ũtugi wa Ngai, nĩguo kiugo kiugaga. Bwana asifiwe sana. Ũguo na inyuĩ ongererai mathaa. Ũguo gatagatĩ-inĩ ka rũrĩmĩ rwaku Ngai arorũhe ũhoreri mwega, Ngai arorũhe icokia rĩega, tondũ nĩ ũkũũrio ciũria nyingĩ. Mwathani arogocwo na Ngai witũ amũrathime. Bwana asifiwe sana. Ndĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 17 laini ya 12, na nĩ tũrathomete reference ya Danieli. Nĩ mũkũnjĩtĩkĩria hanini twambe tũcoke thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia. Na tũrĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 17 laini ya 12, tũcoke niĩ nĩ ngũhumbũrĩtie na ngamark Nĩ ndĩronire nĩ ndĩramũgia na nĩ ndĩrakorwo ngĩmenya nĩ ha ndĩrathoma. Isaia 47, twambĩrĩrie kamũraini ka mbere. Nĩ twakinyanĩra hau, na nĩ kũrĩ andũ matwandĩkagĩra namba cia haha magũrũ-inĩ nĩgetha makaigua na tũkanyita, na Ngai amũrathime mũno ariũ na arĩ ithe witũ. Gatagatĩ-inĩ ka Jeremia 47, ũthikĩrĩrie na ũigue na ũnyite ĩno, na ũthikĩrĩrie ndũmĩrĩri ĩno ya Jeremia. Na nĩndakwĩrire atĩrĩrĩ, he kũndũ kũguũrĩrio ũingĩranĩte na Jeremia wega mũno. Ngwĩciria no ũririkane ngĩkũgwetera ũndũ ũcio na mabuku maigana ũna ma nabii. Bwana asifiwe sana. Kiugo kĩrĩa njarĩtie ndĩ thĩinĩ wa roho wa Ngai gĩtiriganagĩra, tondũ nĩ ngoragwo ngĩmenya nĩ ũrutani wa roho mũtheru, na ũrutani wa roho mũtheru rĩ, ndũbatiĩ kũriganĩra, tondũ ti wa maheni. Maheni nĩmo mariganagĩra. Bwana asifiwe sana. Maheni nĩmo mariganagĩra kĩgongona-inĩ, na tũrebe maheni tondũ nĩ mamenyekaga. Ũndũ ũcio ũthekagia ona kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, andũ arĩa mahenagia tondũ nĩ mamenyekaga. Ũndũ ũcio ũmakagia mũno na ngamaiguĩrĩra tha. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ya Jehova ĩrĩa yakinyĩrĩire Jeremia ũcio mũnabii ĩkoniĩ Afilisti, o mbere Firauni atanahũra itũũra rĩetagwo Gaza. Bwana asifiwe sana. Ũguo Jeremia nĩ arĩtie maũndũ maingĩ mũno, ariũ na arĩ ithe witũ. Ta thikĩrĩria ũigue raini ya kerĩ. Jehova ekuuga ũũ, ũthikĩrĩrie ũigue atĩrĩrĩ, he kĩguũ kĩa maĩ kĩroima na kũu mwena wa gathigathini, nakĩo gĩgatuĩka rũĩ rũiyũru mũno. Gĩgatuĩka, ũthikagĩrĩrie pronunciation ya ciugo, tondũ haha ningĩ nĩ ndĩronire andũ aingĩ nĩ tũraga mũno tondũ wa gũthoma ũrĩa hatarĩ, ũka understand ũrĩa hatarĩ, na rĩngĩ ngataũra ũrĩa hatarĩ tondũ tiguo ndathoma. Nakĩo gĩgatuĩka rũĩ rũiyũru mũno. Gĩgatuĩka hĩndĩ ĩrĩkũ? Rũĩ rũiyũru mũno, rũcoke rune na ndwere ciothe rũthike thĩ. Rũĩ rũrũ rune na ndere ciothe rũthike thĩ. Mwathani arogocwo. Ona kĩrĩa gĩothe kĩrĩ kuo, na rũthike itũũra rĩanyu. Haha nĩ tũrabatara gũkĩra na twĩcirie, ariũ na arĩ ithe witũ. Na rĩthike itũũra rĩanyu, ona andũ arĩa marĩtũũraga. Nao andũ nĩ makanĩrĩra, nao arĩa othe matũũraga bũrũri wanyu marĩre makĩanũkaga. Thĩ ĩno ĩngĩtua kũhumbwo nĩ maĩ, gũtirĩ mũndũ ũtangĩanũka. Andũ marĩre makĩanũkaga. Thĩ ĩno ĩngĩtua kũhumbwo nĩ mũiyũro wa maĩ, mbugĩrĩrio, nĩ mũronire thikũ nyinyi mũno, thikũ nyinyi mũno kũroirire, andũ othe mararĩra. Nayo thirikari itũ ya Kenya nĩ ĩrateithĩrĩirie andũ arĩa ĩrahotire gũteithĩrĩria na gũkũ maĩ mahiũ, na kũrĩa kũrenda gũtunyanwo mũgũnda andũ maramomorerwo, na mabũrũri ma nanja rũĩ rũkoragwo arĩ ithaga, ti kũingatwo andũ maingatagwo, gwakagwo na rũgathondekerwo wega na andũ magathiĩ na mbere na gũikara. Ũgakoraga rũrũ nĩ rũĩ rũgerete rungu, no tondũ gũkũ nĩ kũrĩ wenji na ũkuri, rĩu andũ arĩa me rũĩ-inĩ no nginya kuonwo chance njega ya kũingatwo matigatwarwo. Amen. Ũkanũka nĩ maĩ na ũkanũka nĩ gũtunywo harĩa ũikaraga. Ugai amen. Thirikari nĩ ĩrutĩte wĩra mwega mũno, ĩrutĩte wĩra mwega, nĩ ĩrateithirie andũ a maĩ mahiũ na marerĩrwo ciĩrĩro. Nĩ njetereire nyone kana nĩ ikũhinga narua. Nĩ njũĩ nĩ ikũhinga, no no ciage rĩngĩ gũkĩhinga narua, tondũ wĩrĩire mũndũ kĩndũ rĩngĩ nĩ ũkũremwo nĩ kũmũrandũra. Na andũ arĩa mateng'erire maĩ mahiũ, andũ arĩa mateng'erire maĩ mahiũ, atongoria, Ngai amarathime. Na andũ arĩa meranĩire ciĩranĩro irakinyanĩra, Ngai amarathime. Nĩ ndonire, niĩ nĩ ndathire, no niĩ ndiekĩrire ũndũ ũcio nĩa, na nĩ ndanyitĩrĩire harĩa ndahotire. Mwathani arogocwo. Nĩ ndonire nginya mũthuri mũrata witũ haha ũgwĩtwo Pastor Ben, onake nĩ athiĩte na timu yake kuo, na Ngai akũrathime Pastor Ben. Bwana asifiwe sana. Agĩthiĩ kuo na timu yake ya JCM. Tondũ mwanũko ũcio wakinyĩrĩire andũ othe. Thĩna ũcio wa mũiyũro wakinyĩrĩire andũ othe. Ndagweta andũ arĩa ndĩramenya atĩrĩrĩ, nĩ mekũmenya ti mbara ndĩ nayo nao. Nĩ ũrutani-inĩ ndĩ na kũ appreciate ũndũ ũrĩa mwekire. Mwathani arogocwo. Nĩ gwathirwo nĩ andũ aingĩ na magĩka maũndũ mega. Tondũ wa kĩ? Mwanũko ũyũ wa mũthiro na wa mũiyũro nĩ watũkinyĩrĩire matũ-inĩ maitũ. Nĩ watũkinyĩrĩire maitho-inĩ maitũ na tũkĩona. Nĩ watũkinyĩrĩire ona tũkomete ũkagaga thayũ nĩ mbura ũrĩa ĩroira. Bwana asifiwe sana. Ni mwanũko ũcio reke hũthĩre Pastor Ben, Bishop Ben Kiengei wa Watoria ũgĩkinya kũrĩa kwa JCM nĩgetha ũnyite. JCM ĩkĩoya mĩtu yayo ĩgĩtwara na ĩgĩkinyia tondũ mwanũko ũcio nĩ wamakinyĩrĩire. Mũiyũro ũcio nĩ wamakinyĩrĩire. Kanitha iria ingĩ igĩka taguo. Anene nginya DP witũ, Deputy President Mũthuri Mũgathe, ũbatiĩ gũtĩo na gwĩkĩrĩrwo mũno, onake agĩthiĩ kuo. President witũ ũrĩa wĩ wabici, na njuga mũndũ wĩ wabici ndairagwo, agĩthiĩ kuo tondũ wa kĩ? Wa mwanũko mũnene ũrĩa waiguĩkire. Thĩ nĩ ĩthingithagio nĩ mweneo, mwanũko ũkaiguĩka kũndũ kũraihu mũno. Mwathani arogocwo. Thĩ nĩ ĩthingithagio nĩ mweneo, mwanũko ũkaiguĩka kũndũ nginya ona ũtangĩciria nĩ ũrakinya ũgakinya. Mũkayo ũkaiguĩka. Ariũ na arĩ ithe witũ, tũrorete kugithio mbu nĩ ũthamaki wa thĩ. Tondũ ũthamaki ũyũ ũrĩa ũrorete kũingĩra athamaki-inĩ aya 10 nĩ ũkugithia wĩra wa Ngai mbu. Githĩ mũtiaiguire mwanũko na mũhũyũko wa mbura nene na mũgĩteithia andũ arĩa mabataraga ũteithio, na Ngai agĩka ũndũ, na Ngai agĩkũhũthĩra na njĩra ĩrĩa akũhũthĩrire nayo. Mwathani arogocwo mũno. Rĩu rĩ, wothamaki tũgũteithio nũ? Wathamaki magĩũkĩrĩra kanitha tũgũteithio nũ? Wandamathi agĩũkĩrĩra kanitha tũgũteithio nũ? Nĩ mwarutirwo maĩ-inĩ, nĩ mwarutirwo mũtondo-inĩ na mũgĩteithĩka. No mbara ĩrĩa ĩrorete ya kanitha ariũ na arĩ ithe witũ nĩ nditũ. Nĩ nditũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Mwanũko nĩ ũkũiguo kũndũ kũmwe andũ mekũhota gũkinya, no nĩ kũrĩ mwanũko ũgũka hatarĩ mũndũ ũgũgũteithia tiga Ngai. Nĩ kũrĩ mwanũko ũkũigua gũtarĩ mũndũ ũngĩ ũngĩhota gũkaĩra tiga Ngai ũrĩa wa igũrũ. Mwathani arogocwo. Ngai nĩ ateithie andũ arĩa maiguanagĩra tha na mekĩre hinya. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndonire bũrũri ũyũ no ũnyitane na hĩndĩ ĩyo thĩna ũcio watũkorire gũkũ Maĩ Mahiũ, na ngĩmenya andũ nĩ mendaine, andũ nĩ kũgayanio magayanagio na andũ nĩ kũhũrithanio mahũrithanagio, na ngĩmenya nginya makanitha nĩ mendaine. Hĩndĩ ya thĩna mwanũko waiguĩka, andũ othe nĩ mateng'agĩrĩra thĩna ũcio. Nĩ kũrĩ mwanũko ũngĩ ũtigarĩte ũkũiguĩka thĩ ĩno yothe. Akristiano magĩikio riko mũmeroreire, makĩũragwo mũmeroreire nĩ ũthamaki ũrĩa ũrorete gwathana. Na ndũkoige nĩ kũraihu, no kwambĩrĩria kũragwo nĩ arĩa mũciaranĩirwo nao, nĩ arĩa mwĩtanĩtio nao, nĩ arĩa mendaga kwĩgwatĩra thĩ ĩno tarĩ yao. Nĩ kũrĩ andũ megũkwendia life life, no nyite mũno mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, tondũ nĩ kiugo kĩa Ngai nĩgetha kĩhinge. Jesu Kristo ndendirio nĩ mũgeni. Ndendirio nĩ mũndũ matarĩanĩire metha ĩmwe nake. Ndendirio nĩ mũndũ matanyuanĩire gĩkombe kĩmwe nake. Na tareke ngwĩre, Judasi ndarĩ crusade atĩraga nĩ tondũ wa mĩhothi, tondũ nĩwe wakiũnganagia sadaka. Na ngwĩciria ndakinyagia ciothe. Hihi kĩmũndũ nakĩo rĩu kĩahanaga atĩa? Nĩ kĩmũndũ kĩa mbeca. Akĩendia mwathani mbeca. Ngai witũ nĩ atũteithie. Mwanũko ũrĩa ũgũka nĩ ũgwetha wa gũgũteithia wage. Nĩ ũgwetha wa gũgũthaitĩra wage. Nĩ ũgwetha wa gũgũthikĩrĩria wage. Na bũrũri witũ ihinda rĩtarĩ kũraihu, Akristiano arĩa Ngai athurĩte na arĩa Ngai amũrĩte mwaga kũhoya, mũrĩrutagwo nyũmba. Na ũkũrutwo nyũmba nĩ mũrũ wa thoguo, tondũ we nĩ wa kwarahũra ngomi na we wa Jesu Kristo. Ũcio nĩwe ũkwamba gũkũrĩa. Jihadhari sana. Na wandĩke handũ na ũkururĩre. Nĩ mũrĩthiaga occasion-inĩ na ũndũ ũcio nĩ ndarĩtie, mũkang'ethanĩra. Andũ a Caitani mwena ũrĩa, andũ a kanitha mwena ũyũ. Bwana asifiwe sana. Mũkang'ethanĩra. Nĩ ndirikanaga mathiko ndathikanire banana. Banana. Ndakoragwo kanitha wĩtagwo Kawaida AIPCA. Gũgĩkua mũndũ wa gĩkundi fulani. Makĩrwo manjeterere bara-inĩ Jackson-inĩ harĩa ngũingĩrĩra nĩgetha magirie thiĩ ngathikane. Na wĩra ũyũ Ngai nĩ ũtũhete na nĩ ũtũgeragĩria kũndũ. Mwathani arogocwo mũno. Ngai akĩhe ũgĩ. Tondũ ndendaga kũnyitĩrĩra ngoro ya mũtumia ũyũ. Ndendaga kũnyitĩrĩra ngoro ya ithe wa mwana na nyina wa mwana na bamĩrĩ ĩyo. Tondũ nĩ maregete na mwana wao. Bwana asifiwe sana. Na ihinda rĩrĩa ndamenyire ũrĩa kũrathiĩ thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho, ngĩarĩria mũthuri mũrata wakwa Bishop, wĩtagwo Bishop Kamau. Ngĩmwĩra tũgũtiga ngari ĩno ya kambuni haha, tũthiĩ na ngari yaku. Na tondũ nĩmoĩ ngari ĩrĩa thiaga nayo, yataimĩtwo gũtaimwo. Rĩu twakĩingĩrire mũcabara-inĩ, ndĩ haha thutha. Ngĩona njamba ci harĩa bara cietereire ngari ya mũtungatĩri. Na niĩ ngĩra andũ mũrĩkie mbica, mũrĩkie kĩ. Ngĩkinya kuo, ngĩcuka ngari ũguo tondũ wa harĩa Bishop Kamau anjigire. Na Ngai akũrathime, Bishop Kamau. Ndirĩ ndagwĩta ũkaga gwĩtĩka. Ndaingĩrire njugĩte rekei tũhoe. Andũ othe makĩambũrũrũka. Andũ akwa, bodyguard ciakwa ciarĩ kũu kĩrĩa-inĩ thĩiniĩ, no bodyguard cia andũ aya angĩ ciarĩ kũrĩa bara-inĩ. Ũguo ingĩanyitĩirwo mateka bara, andũ akwa manjetereire irima-inĩ. Na no wega Ngai amũrathime, wapendwa. Na kawaida twanonera thĩna nginya na mũtumia ũyũ wakwa. Twendetio nĩ ahunjia. Kwanja mũhunjia ũmwe ũĩkaine mũno. No Ngai agĩtũhonokia. Mahinda marĩa ndahoire, ngĩra andũ mũtigatangĩke ngoro tondũ nĩ mwĩhokete Ngai. Githĩ maandĩko matiugaga kiugo kĩmwe kĩa Ngai no gĩtũrie mũndũ muoyo ĩĩ. Mũtikĩrathimwo nĩ Ngai. Andũ makiugĩrĩria oyai mwĩrĩ. Ngĩhoera irima, mwĩrĩ ũkĩharũrũkio. Igĩrĩrai mahũa. Amwe magĩkamenya rĩ, makiuga ĩhĩ, na matitengũraga andũ gĩkundi kĩu. Mũthĩnjĩri Ngai akinyire, na athĩnjĩra Ngai yake, na athikana, na rĩu nĩ kumĩra aroimĩra. Magĩikara bara ningĩ meterere o ngari ĩrĩa ndathiaga nayo. Ndamahĩtũkire hau manunĩte kũnuna, ngĩthikana na ngĩinũka gwakwa mũciĩ. Bwana asifiwe sana. Mbara icio nĩ ikuongerereka, ti kũnyiha ikũnyiha. Mbara icio nĩ ikuongerereka, ti kũnyiha ikũnyiha. Macokire gũka Sunday kanitha-inĩ. Magĩũka marĩ aingĩ mũno, makĩnjĩra nĩ twatĩĩa Ngai waku. Ũguo nĩguo moigire, ciugo iria mahũthĩrire, nĩ twatĩĩa Ngai waku. Ngĩmona niĩ nĩ ndĩmũtĩĩte nyũmba itũ, ndirĩ thĩna na inyuĩ. Tũkĩrĩ ciana cia nyina ũmwe na cia ithe ũmwe. Tiga no mĩtugo ĩtũtigithũkanagia rĩ, kaĩ hakĩrĩ ũndũ ũngĩ. Bwana asifiwe sana. Ta rĩu gũkũ itũra rĩrĩ tũrĩ rĩ, kũrathikanĩrwo mathiko ma mũndũ. Kĩmũndũ kĩroĩkaine kĩburuto, kĩmũndũ kĩu ndigũtinda ngĩkĩgweta. Na ta reke ngwĩre, kanitha arahũkai. Athuri a itũra rĩrĩ makĩnyitana na itũra rĩa Gĩthũngũri, a kĩama kĩama. Athuri acio makĩnyitana marekire ũndũ ũramakia na ũragegia ngoro yakwa mũno. Na harĩa mũrĩ mũkinyĩrwo nĩ riboti ĩno. Maracokanĩrĩria nake, maracokanĩrĩria nake, maramera rekei ndĩmwĩre, Ngai ndendete hũra ũmwe ũkĩhikania. Marakania nake na maramatara. Ũndũ ũcio ũkĩmakia mũno na ũkĩndu tondũ kanitha ĩrĩ o toro. Kanitha gũtirĩ mũndũ ũrĩa ũraria thĩinĩ wa itũra rĩrĩ rĩa Mũnjeme. Gũtirĩ mũndũ ũrĩa ũraria thĩinĩ wa itũra rĩa haha Gĩtei. Kanitha gũtirĩ atungatĩri marĩ maratũngana matherie itũra kana mamũre itũra. Ngai witũ nĩ Ngai. Niĩ nĩ njugaga mũndũ eka wega, nĩ njugaga nĩ eka wega. Athuri acio nĩ mangenirie nĩ gũcokanĩrĩria nake. Tondũ nĩ athuri agima, nĩ athuri a gĩtĩo, nĩ athuri mena ũgĩ na nĩ athuri mena ũmenyo. Magĩikaria anake thĩ makĩmatara. Aciari a atumia magĩikaria airĩtu thĩ makĩmatara. Makĩmera nĩ thahu tũreheirwo itũra-inĩ ritũ, ũhoro wa ihiko cia arũme kwa arũme, ũhoro wa ihiko cia atumia gwa atumia. Makĩmatara. Ũndũ ũcio nĩ watũmire nyende Ngai wakwa mũno. Mwathani arogocwo. Athuri, atumia, anake na airĩtu, tirai magiri. Mbeũ njĩthĩ ya rũrĩrĩ nĩ ĩhĩtwo ĩtanakĩra. Ngai arotũiguĩrĩra tha mũno. Mbeũ njĩthĩ ya rũrĩrĩ nĩ ĩhĩtwo ĩtanakĩra. Na ũndũ ũcio nĩ ũratũmire ndĩcirie nĩ ngũgeria gũcokanĩrĩria hunjia itũra rĩrĩ. Ndĩmorie atĩrĩrĩ, tondũ niĩ gũkũ ndĩkĩrĩ mũgeni ona okorwo nĩ kũngĩ ciarĩtwo rĩ, mwakinyire ikinya rĩrĩkũ? Mũkinyĩtie wĩra ha? Na wĩra ũcio kũrĩ andũ me ground makĩruta. Tondũ itũra ũtũmagwo nĩ Ngai, hena hinya warĩo. Na wĩ mũndũ wa Ngai, ũngĩthiĩ itũra nĩ rĩcenjagia. Bwana asifiwe sana. Ũguo gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa mekuo, mĩanũko ĩrĩa ĩgũka nĩ mĩnene gũkĩra ũrĩa andũ mareciria. Ya njũĩ githĩ mũtiramĩonire? Ĩĩ. Ya maĩ nĩ mũramĩonire? Ĩĩ. Nĩ mũranyitanĩra. Na andũ a Ngai marateithania na marateithĩrĩria. Na Ngai amũrathime na amwĩke wega. Nĩ kũrĩ mwanũko ũngĩ ũroka wa gũthingithia ngoro iria ciendete Ngai. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini ya gatatũ, tondũ wa mũrurumo wa mũkinyo wa mahũngũ ma mbarathi ciake, ona ũndũ wa mũguthũkĩre wa ngari ciake cia ita, na mũrurumo wa magũrũ macio rĩ, maithe ma ciana matingĩikia ritho na thutha marore ciana ciao, nĩ ũndũ wa ũrĩa moko mao morĩtwo nĩ hinya. Maithe ma ciana tigai kũrwo nĩ hinya. Na nĩkĩo ndaheana example ya athuri acio a gũkũ Gĩthũngũri, ũrĩa matũnganire na ũrĩa maikaririe anake thĩ, na ũndũ ũcio ngĩwĩkĩra tiki na ngĩkena mũno nĩ ũndũ ũcio. Na makĩarĩria anake, anake tigai kũhikania anake kwa anake, Ngai ndendete ũguo. Bwana asifiwe sana. Ũndũ ũcio Nĩ mũiganu. Ũririkanwo nĩ Ngai na ũririkanwo rũciaro rwaku. Ũthamaki ũrĩa ũrorete nĩ wa gũtigithũkania ithe na mwana, nĩ wa gũtigithũkania nyina na mwarĩ, nĩ wa gũtigithũkania nyina ithe na mũriũ, nĩ wa njatũkano. Na njatũkano ĩno nĩ ĩkũingĩra nginya kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, ĩkĩgeria gũthatia kĩrĩa Ngai witũ ambĩrĩirie. Roho ũyũ nĩ ũkũingĩra wa ũthamaki. Roho ũyũ nĩ roho wa ũthamaki na ũkwamba kũdominate makanitha-inĩ, ndiũĩ kana nĩ mũranyita, na ũcoke ũdominate matũũra-inĩ, matũũra kũgĩe na mbugĩrĩrio ya njatũkano, makanitha-inĩ kũgĩe na mbugĩrĩrio ya njatũkano, mĩciĩ kũgĩe na mbugĩrĩrio ya njatũkano, nĩgetha kiugo kĩhinge kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka. Mũthuri nĩ agakorwo na aria 5, 3 makararia 2 na 2 makararia 3, nawe mũkorwo mũgĩkarania na nyaciaraguo, nake nyaciaraguo akorwo agĩgũkararia. Mwathani arogocwo. Ũguo ũndũ ũyũ nĩ ũkũgĩa na hinya ta mwanũko mũnene, ariũ na ithe witũ. Na ũthamaki ũyũ nĩgetha ũthamake ũkwambĩrĩria roho ũyũ wambĩte gũikio matũũra-inĩ, nĩ practice ũreka, wambĩte gũikio mĩciĩ-inĩ, wambĩte gũikio makanitha-inĩ, na nĩ mũkuona kamũrĩko andũ a Ngai. Mwathani arogocwo. Na kĩrĩa ũreka roho ũyũ nĩ kwamba gũtũgĩria andũ amwe makahũrwo na roho wa mwĩtĩo, makaigua o nĩo maiganĩire. Nĩ njĩra hũthũ mũno, nĩ njĩra hũthũ mũno ĩrahũthĩrwo. Ũguo thamaki ũyũ no ũgĩkinya nĩ gũũkĩrĩra wĩra wa Ngai, nĩ gũũkĩrĩra kanitha, nĩ gũũkĩrĩra Stefano arĩa marĩ kuo mahinda maya, nĩ gũũkĩrĩra Jeremia arĩa marĩ kuo mahinda maya. Mĩthingi ya kũrĩa ũngĩanũkĩra gũtirĩ, yambire kũmomorwo, yambire kũmomorwo, mĩthingi yambire kũmomorwo. Ndiũĩ kana nĩ mwataũkwo andũ a Ngai, na ndiũĩ kana nĩ mwanyita, na ndũkae kũrora thaa. Nĩ ũrĩte sapa? We, teteterera hanini. Bwana asifiwe sana. Ta thikĩrĩria ũigue thĩinĩ wa kamũraini ga kana, tondũ ihinda nĩ ikinyu rĩrĩa Afilisti othe magatahwo, na ateithia othe arĩa matigarĩte Turo na Sidoni mang'ũrio. Nĩũranyita? Nĩ ũndũ Jehova nĩagataha Afilisti oro andũ arĩa matigarĩte hũgũrũrũ-inĩ cia iria rĩrĩa inene kũu Kafitori. Mwathani arogocwo. Ihinda nĩ ikinyu andũ othe makorwo nĩ gũtahwo maratahwo, na arĩa megũkorwo matigarĩte Ngai witũ nĩ egũtũteithia. Tũkwamba gũtahwo nĩ maroho ma mwĩtĩo, tũkwamba gũtahwo nĩ maroho ma kwĩyenda na ma kwĩgũtha gĩthũri. Bwana asifiwe sana. Niĩ nĩ njugaga kwĩ hĩndĩ andũ mangĩetĩirie ũtungata, no ti ihinda rĩrĩa tũrĩ. Ona no ndĩrerire mũndũ ũngĩ, kwĩ hĩndĩ andũ mangĩetĩire gwathana ũthamaki-inĩ, ũtongoria-inĩ wa cibũ, ũtongoria-inĩ wa chairman wa mũnanda, no ti ihinda rĩrĩ. Ihinda rĩrĩ andũ marakũrora ũguo, kwĩ hĩndĩ andũ mathekaga, rĩu andũ matiathekaga, andũ mohĩgire. Na ndũngĩkua andũ ta ciana wĩ mũthamaki wĩcirie atĩ matirakũmenya, ndũngĩkua andũ ta ciana wĩ mũtungatĩri wĩcirie andũ matirakũmenya. Andũ nĩ makũĩ, ĩ nĩũĩ andũ makũĩ makĩria ma ũrĩa wĩyũĩ. Ngai witũ nĩ egũteithia arĩa matigarĩte, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ngai witũ nĩ egũtũma tũteithĩke, na nĩ egũtũteithia na ũteithio mũnene. Ndũkamake, rĩanũka rĩaku reke rĩtige gũkinyĩrĩra kĩrĩndĩ, reke rĩanũka rĩaku rĩkinye gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, mbugĩrĩrio yaku reke ĩkinye gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, tondũ ũthamaki ũrorete gũthingithia kanitha wa Ngai, ũrorete gũthingithia andũ arĩa metĩkĩtie, ũrorete gũthingithia andũ arĩa marũgamaga mwanya-inĩ na ithenya-inĩ mambararia moko mao na igũrũ Ngai akamaigua. No ndakwĩra nĩgetha mĩthingi ĩno ĩthingithio, ta rĩu niĩ nĩgetha thingithio no kwambĩrĩrio kwa mbarĩ ya nding'ũri kana gwakwa mũciĩ. Ndiũĩ kana nĩ wataũkwo. Nigetha wage thayũ, nigetha wage gĩkeno. Ona ũhoyaga ndagĩka 3 tondũ wĩna mang'ũrĩ ũkahoya ndagĩka 1. Nĩkĩo ndĩmwĩrire muongerere mathaa ma kũhunjia na arĩa marahunjia, muongerere mathaa ma kũhoya na arĩa marahoya, tondũ ihinda rĩa gũthũngũthio nĩ ikinyu. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Na mbara ndakwĩra ciambĩrĩirie gũkũ macinani. Mũthamaki akĩenda gũthurwo kana mũmbunge akĩenda gũthurwo, ũigua makĩũria ground ĩroiga atĩa. Ũguo noguo thamaki wa nduma ũragia ground kũhana atĩa, ambai mũthogothere ground hanini. Nĩkĩo gĩtũmaga wone ahunjia matũraga mbara-inĩ, arĩa mathurĩtwo nĩ Ngai, covenant preachers, matũrĩte magagĩte, matigacagĩra. Na nĩkĩo kuona Jesu witũ ona ambata kĩrĩma-inĩ na Jakubu na mũndũ ũgwĩtwo James na Peter, amarathimĩire kĩeha na maithori. Nake Elijah na Musa magĩũka gwĩkĩra ũira. Musa na Elijah makĩrũgama, makiuma igũrũ moke mekĩre ũira. Na waya makĩona ti itherũ gwĩ kũndũ gũthiagwo na gwĩ kũndũ gũtũragwo nĩ andũ arĩa athingu. Ũguo mbara cikwambĩrĩria hau kĩhumo-inĩ gĩaku. Nĩwona tũhiga-inĩ tũu twaku tũtatũ, mũhu-inĩ ũcio waku, nĩho thigithigi, nĩho thamaki ũrenda gũkinya. Ũmenye ũrĩa ground ihana na mahoya, ũmenye ũrĩa ground ihana na gwĩtana matu-inĩ. Ũndũ ũcio wambe ũthengio thĩinĩ waku. Nĩ ũhoro ingĩhoya Ngai akũhe gũtaũkwo mũno. Bwana asifiwe sana. Gũgĩcoka kwambatwo, ũgĩciria nĩ ũkwanũka ũkaĩre mũrũ wa nyũkwa athogirwo tene, na akĩgarũka agĩtuĩka wa cult. Bwana asifiwe sana. Ũgĩciria nĩ ũkwanũka na mũhũyũko mũnene ũke ũteithio nĩ thoguo, akũgarũrũkire ona arendirie ng'ombe ciaku, na aroiga ndekwenda ũrimũ, na nĩ baba wanyu ndũrĩ ũndũ ũngĩmwĩka. Ũguo kwamba gũtũkoyana nĩ kĩhumo gĩaku. Bwana asifiwe sana. Tareke tũthome thĩinĩ wa kamũraini ga 5. Andũ a Gaza, ta thikĩrĩria ũigue, andũ a Gaza nĩ metuĩte ihara. Na nĩ tũgũthoma ũhoro wa ihara handũ hangĩ. Andũ a Gaza nĩ metuĩte ihara, nakuo kũu Asikeloni gũgakirio ngiria. Asikeloni gũgakirio ngiria, andũ magakirio. Andũ a Ngai mũtigetĩkĩre gũkirio. Ona mweyenja ihara kana mwenjwo ihara, tondũ nyonaga andũ nĩ menjaga ihara. Mũtigetĩkĩre gũkirio ngiria. Nĩ kiugo kĩa Ngai. Mũtigetĩkĩre gũkirio ngiria, tondũ ihinda rĩa gũkirio nĩ rĩkinyĩte. Ndamathia mũndũ mũkoyũ ũranyuithia andũ ndibei ya marakara ma Ngai, nĩ arenda gũkiria kanitha wa Ngai ngiria. Na nĩkĩo ũrona ahunjia makĩhũthĩka gwatũra kanitha. Nĩkĩo ũrona ahunjia makĩhũthĩka gũthũkia wĩra wa Ngai. Nĩkĩo ũrona ahunjia matirahunjia wendo, marenda kwĩikaria o, nĩ atongu. Hawa ni watajiri wanataka kujikalisha. Njaragia na atungatĩri ngaigua tha. Mwathani arogocwo. Asikeloni gũgakirio ngiria, o kũu gũtigarĩte andũ gĩtuamba-inĩ gĩakuo, mũgũtũũra mwĩtemengaga nginya hĩndĩ ĩ. Mwathani arogocwo. Atĩrĩrĩ we rũhiũ rwa njora rwa Jehova, ũgũikara ũtakirĩrĩirie nginya hĩndĩ ĩ. Wĩcokie njora-inĩ yaku ĩ, ũhurũke na ũkire oro ũguo. Horera ũguo Mwathani witũ. Wakĩhota atĩa gũkirĩrĩria kuona atĩ Jehova nĩagwathĩte ũkanĩrĩre o nginya Asikeloni na hũgũrũrũ-inĩ cia iria, tondũ kũu nĩkuo atuĩte rũkinye. Rũkayo rũrũ rwaku ũrenda kũrũkiria nĩkĩ? Nĩkĩo ndakwĩra ongerera mathaa. Tondũ ũngĩhota atĩa gũkirĩrĩria mĩanũko ĩno ĩrĩ o kuo? Ũngĩhota atĩa gũkirĩrĩria mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ ruo rũrũ rũrĩ o kuo? Na ndakwĩra ũthamaki nĩ wĩthagathagĩte ũrĩa ũgũkiria ngiria andũ a Asikeloni. Ũthamaki nĩ wĩthagathagĩte ũrĩa ũgũkiria ngiria kanitha wa Ngai na andũ a Ngai, na nĩ mũkuona. Tiga ũguo mugaga anga India makanitha nĩ macinagwo, anga kũ nĩ macinagwo, gũkũ rĩ onakuo ti kuga maticinagwo, no macinagwo. Ndũgecirie atĩ gũkũ mũrĩ ahonoku mũno. Mũtikoige atĩ gũkũ matimomoragwo, nĩ mamomoragwo. No ũthĩnjĩri nĩ ũgũkirio ngiria. Mwĩthagathagei ariũ na arĩ ithe witũ, nĩgetha mwĩhumbe nguo ya tha ya gwĩtĩkĩrĩka gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, nĩgetha tũtikae gũkirio. Tondũ ũguo nĩguo gũthugundĩtwo. Ta reke tũcoke na haha thĩinĩ wa kũgũrĩrio 12. Ai, 16, sorry. No, nĩ 17, sorry. Raini ya 12. Kana niĩ nĩkĩ? Ta thikĩrĩria ũigue. Kũguũrĩrio 17 verse 12. Nacio hĩa icio wona 10 nĩ athamaki 10 matarĩ maraheo gwa gũthamakĩra, no nĩ akũheo wathani o ta athamaki maikare naguo thaa ĩmwe hamwe na nyamũ ĩyo. Ũreciria me nyamũ-inĩ ĩno megũkorwo magĩka atĩa? Githĩ ti gũkorwo megũkorwo makĩnyamaria mwĩrĩ wa Kristo? Acio me karĩko kamwe na makahe nyamũ ĩyo ũhoti wao ona wathani wao. Haleluya. Ta thikĩrĩria ũigue line ya 14, nĩkĩo gĩtũmĩte njoke na harĩa ũguo Isaia 47. Ona nĩ makarutĩra gatũrũme mbara, nake gatũrũme amatorie. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ tũrĩ a gũtoranĩrio nĩ gatũrũme. Gatũrũme ka Ngai, gatũrũme ke riri, tiga gũtorio nĩ Afilisti aya, tiga gũtorio nĩ Akalidei aya, tiga gũtorio nĩ mwanũko ũyũ. Karutĩra gatũrũme mbara, na gekũrutĩra gatũrũme mbara ĩ wiki hamwe na andũ arĩa mamumaga thutha. Nĩ a moimaga gatũrũme thutha. Githĩ ti we? Githĩ ti niĩ, ariũ na arĩ ithe witũ? Githĩ ti we ũgũkĩrutĩrwo mbara? Korecia nĩ mbara ĩgũkorwo ĩ hũthũ. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ndakwĩra kũrĩ ikundi iria ingĩraga makanitha na wandĩke ũguo no kũrurĩre, na makoiga gũkũ tũiga ona nona nona itũra rĩrĩ nĩ ritũ, mũgakirio ngiria. Amen. Nĩ mũgũkirio ngiria. Gatũrũme nĩ ekũrutĩrwo mbara, no gatũrũme ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ athiũrũrũkĩirio nĩ ũhoti, nĩ athiũrũrũkĩirio nĩ hinya mũingĩ, nĩ athiũrũrũkĩirio nĩ wega mũingĩ. Ariũ na arĩ ithe witũ, ndũkamake ona wakirio ngiria atĩ ndũkahunjie. Na ũhoro ũcio ũrore ona kwanyu mũciĩ nĩ wambĩrĩirie, nĩ wĩragwo nawe ng'ani ũkĩhoererio ndũkahoe mahoya macio maraihu maku. Ũhoro wa tũnitha tũu twanyu twa kũhoyaga mahoya maraihu, mũndũ ameragia mata maita merĩ matatũ, tũtikwenda. Ona kwanyu kwĩ occasion ndũngĩheo ũhoithie, tondũ nĩ ũĩkaine ũyũ wa Theophilus na nĩ unangaga magongona. Bwana asifiwe sana. Kana ona waheo ũhoithie ũkaheo na condition, na ndũkaraihie mahoya ma irio we. Ona ũkĩhoya mahoya ma rũgendo mũkĩenda kumagara mũtigane na andũ anyu, no ũheagwo condition. Nĩ ũthamaki rĩu ũingĩrĩte kũrĩa macinani, ũrenda kũrora ground ũrĩa ĩhana. Ndiũĩ kana nĩ mwanyita ariũ na arĩ ithe witũ, na ndiũĩ kana nĩ mwataũkwo nĩ ũrĩa ndĩroiga hihi. Bwana asifiwe sana. Gatũrũme arutĩirwo mbara nginya mĩciĩ-inĩ itũ. Gatũrũme arutĩirwo mbara nginya matũũra-inĩ maitũ. Nĩkĩo ũrona na matũũra nĩ maragĩa na gĩconoko. Ũgakoraga itũũra rĩrĩa Mũnjeme nĩ rĩagĩa na gĩconoko nĩ tondũ wa waganu wa mũndũrũme ũmwe, nĩ tondũ wa waganu wa mũirĩtu ũmwe, nĩ rĩagĩa na gĩconoko, itũũra rĩkahumbwo njono. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ mũigua tha. O nĩ makarutĩra gatũrũme mbara, nake gatũrũme amatorie, nĩ gũkorwo nĩwe mwathani wa athani ona mũthamaki wa athamaki. Aya marenda kũruta mbara athamaki, gatũrũme nĩwe mũthamaki wa athamaki. Haleluya. Na arĩa me nake, arĩa metirwo, arĩa mathurirwo, o arĩa ehokeku magatorania onao. Ĩ nĩ waigua mũndũ wa Ngai, nĩ makarutĩra Gatũrũme mbara, nake Gatũrũme amatorie, nĩ gũkorwo nĩwe mwathani wa athani ona mũthamaki wa athamaki, na arĩa me nake, arĩa metirwo, we nĩ gwĩtwo wetirwo, arĩa mathurirwo, we nĩ gũthurwo wathurirwo, ona arĩa ehoke, o oro arĩa ehokeku, we wĩ mwĩhokeku, magatorania onao o ta ũrĩa ithe wao Gatũrũme atoranĩtie, o ta ũrĩa ithe wao Gatũrũme atoranĩtie. Ndiũĩ kana twĩ hamwe kana nĩ mũkomire andũ a Ngai. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Tareke ngũcokerere laini ya 12 na laini ya 13 na 14 nyitithanĩtie. Nacio hĩa icio wona 10 nĩ athamaki 10 matarĩ maraheo gwa gũthamakĩra, no nĩ akũheo wathani o ta athamaki maikaire naguo thaa ĩmwe hamwe na nyamũ ĩyo. Acio me karĩko kamwe na makahe nyamũ ĩyo ũhoti wao ona wathani wao. Nĩ mahete Caitani wathani, na nĩkĩo ũrona andũ mabũrũri nĩ marendio, wacaini document ya iko cia arũme kwa arũme ũkaheo kanyamũ kanini, ũkaheo cia maitho, wacaini ũhoro wa GMO mũthamaki ũkaheo cia maitho, tondũ athamaki nĩ makahe nyamũ ĩyo ũhoti wayo, na ũhoti wa mũthamaki nũ nĩ kĩrĩndĩ, no niĩ ndirĩ mwendie nawe ndũrĩ mwendie, na kĩgongona gĩa Theophilus gĩtikendeka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, na nĩ gĩkũrũra, itakuwa chungu katika jina la Yesu Kristo. Gĩkĩ gĩtikũmerio nĩ ndamathia, iria ingĩ ikĩmerio, gĩkĩ gĩtikũmerio nĩ ndamathia. O ta ũrĩa Jehova Ngai atũũraga muoyo, o ta ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na ũtheru, ona maratathi magĩcainwo ma makanitha marĩa mangĩ tũtigũcaina ithuĩ, ona hunjia makĩoywo ũguo matwarwo mabũrũri ma nanja tondũ nĩguo maramba gwĩkwo a makanitha ma ndini, magathi magacaina document, agĩũka gũkũ aroka akirĩte, agĩthiĩ athire kwe wa kĩroho, agĩcoka rĩu aroka roho wa Ngai agwĩte, agwagwĩte, tondũ nĩ acainire document ya kwendia kanitha, tondũ maũndũ mambĩrĩirie ground. Ndiũĩ kana nĩ tũranyitanĩra arĩ na ithe witũ, matigakorwo ndĩraria mandĩ nyiki haha. Bwana asifiwe sana. Waigua mũhunjia wanyu nĩ athiĩ Amerika mwaka ũmwe, mweri ũmwe, ũkamenya he tũmarũa tũmwe agacaini, no mũrore agĩthiĩ rĩ, athiĩte ahana atĩa kĩroho, agĩcoka rĩ, acokete ahana atĩa kĩroho, tũmũmenyaga mũno. Tani mũndũ angĩnjĩra ndĩna gathabarĩ ga gũthiĩ Amerika na nĩ mũhunjia wa ndini, menyaga bas he irũa rĩathiĩ gũcainwo, na acio matiumagwo visa. Andũ athamaki wa nduma matiumagwo visa. Nyita kau no kururire. Ona hunjia arĩa marathiĩ gũcaini document cia gĩthemba kĩu matiumagwo visa. Hey, na nĩ igũka ituĩke free. Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno. Tarora message icio kũratuĩka nĩ ciathario, nĩ ciathario nĩkĩ? Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, ona makĩruta, o nĩ makarutĩra Gatũrũme mbara, nake Gatũrũme amatorie, nĩ gũkorwo nĩwe mwathani wa athani ona mũthamaki wa athamaki, na arĩa me nake, arĩa metirwo, arĩa mathurirwo, o arĩa ehokeku magatorania o nao. Wĩ haha mũrũ wa ithe witũ, nĩ njũĩ wĩ mwĩhokeku, nĩ njũĩ nĩ gwĩtwo wetirwo, nĩ njũĩ nĩ gũthurwo ũthurĩtwo, ũguo nĩ ũgũtorania, nĩ ũgũtorania tondũ nĩ gwĩtwo wĩtĩtwo, nĩ gũthurwo ũthurĩtwo, nĩ kwamũrwo wamũrĩtwo, nĩ gwĩtwo wĩtĩtwo. Utatorania, gũtorania gwĩtagwo atĩa na gĩthweri andũ a Ngai? Mwathani arogocwo. Utatorania, we bora uelewe. Sawa sawa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tathikĩrĩria ũhoro wa maĩ marĩa twathoma, tũigue ũrĩa namo kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Agĩcoka akĩnjĩra atĩrĩ, maĩ namo macio wona hau mũmaraya ũcio aikaire nĩ iruka cia andũ na irĩndĩ na ndũrĩrĩ na mĩario. Ugai ameni. Haya, atĩ mũndũ mũka ũcio aikaire, haleluya, mũmaraya ũcio aikaire nĩ iruka cia andũ. Roho ũyũ nĩ roho mũritũ, na mũthenya wa rũciũ tũgĩ summarize ibuku rĩrĩ rĩa kũguũrĩrio 17 kana rĩrĩa Ngai egũtwĩhokera, nĩ tũgũthuthuria roho wa ũmaraya. Nĩ njũĩ ũcukagĩrwo ũmaraya wa mũndũrũme na mũthuri na mũtumia, kana ũmaraya wa mũtumia na mũthuri. Nĩ kũrĩ ũmaraya ũngĩ wĩhithĩte. Bwana asifiwe sana. Nĩ ngũũhithũria, na nĩguo andũ aingĩ me thĩinĩ waguo no matiraũtaũkwo. Nĩ kũrĩ andũ mendetie kanitha mbeca baribari, ũcio nĩ ũmaraya. Nĩ kũrĩ andũ matongoragio nĩ roho wa mbeca kĩgongona-inĩ, ũcio nĩ ũmaraya. Na nĩ tũkũmenya mbeca iranyitanĩra ha na ũmaraya. Amen. Nĩgetha ũgatiga kanua barabara. Na tũgũthoma maandĩko, tũtirĩ hĩndĩ tũgũthoma ngathĩti ithuĩ, aca, tũgũthoma maandĩko. Roho ũyũ wa ũmaraya rĩ, ũnyitanagĩra ha na mbeca? Bwana asifiwe sana. Na nikio o kanitha o kanitha gũtirĩ kanitha ũtaracukĩrwo andũ ũndũ. Nĩ kũrĩ kanitha ũracukĩrwo ũmaraya wa kĩmwĩrĩ, nĩ kũrĩ kanitha ũracukĩrwo ũmaraya wa mbeca. Tũgũthoma kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia kana gĩkagarũrũka. Ĩka research, ona geria kũ Google ndũkuona, no nĩ maandĩko. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, nacio hĩa icio wona 10 ona nyamũ nyene, acio nĩ gũthũra magathũra mũmaraya ũcio, mamũtige akirĩte ihoru na enjaga. Ta thikĩrĩria, na marĩe nyama cia mwĩrĩ wake, na mamũcine na mwaki athire biũ. Ugai ameni. Athire biũ. Bwana asifiwe sana. Kiugo kĩa Ngai gĩkoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa line ya 17, amu Ngai nĩ amatarĩte ngoro-inĩ ciao meke ũrĩa we atuĩte, na magĩe karĩko kamwe, na mahe nyamũ ĩyo ũthamaki wao, kinya moige ma Ngai nginya mauge ma Ngai marĩkie gwĩkĩka. Atĩ nginya mauge ma Ngai marĩkie gwĩkĩka. Nake mũndũ mũka ũcio wona nĩwe itũũra rĩrĩa inene rĩtũire rĩthamakagĩra athamaki a thĩ. Mũndũ mũka ũcio ũrona ũyũ Babuloni ũrĩa mũnene, nyina wa maraya na wa maũndũ marĩa ma ũmaramari ma bũrũri, kiugo kĩa Ngai kĩroiga nĩwe itũũra rĩrĩa inene rĩtũire rĩthamakagĩra athamaki a thĩ, rĩtũire rĩthamakagĩra athamaki arĩa marĩ ũhoti na arĩa marĩ hinya. Athamaki a thĩ nĩ mahũragwo na roho wa ũmaraya wa kwenda mbeca, nĩ mahũragwo na roho wa ũmaraya wa kĩmwĩrĩ. Athĩnjĩri Ngai nĩ mahũragwo na roho wa ũmaraya wa kwenda mbeca, na makahũrwo na roho wa ũmaraya wa kĩmwĩrĩ. Andũ a Ngai taguo, kũrĩa macinani taguo. Na rĩu ũthamaki nĩ kwambatĩra ũrambatĩra. Wambĩrĩirie kũrĩ mũthuri wa mĩtaa, ũkambĩrĩria kũrĩ your brother, ũgoka wambatĩte ũguo, ũtambĩte ũguo, ũtambĩte ũguo, ũtambĩte ũguo, ũtambĩte ũguo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũteithia ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai witũ arotũhotanĩra. Ta reke ndĩkĩrĩrie wega na kamũraini ka 18. Nake mũndũ mũka ũcio wona nĩwe itũũra rĩrĩa inene rĩtũire rĩthamakagĩra athamaki a thĩ. Athamaki a thĩ angĩkorwo mathamakagĩrwo nĩ Babuloni ũrĩa mũnene, nyina wa maraya rĩ, na wa maũndũ marĩa ma ũmaramari ma bũrũri rĩ, mũndũ ũrĩtwo, mũndũ ũrĩtwo nĩ thakame ya andũ arĩa amũre rĩ, mũndũ ũnyuĩtwo hinya nĩ thakame ya Jesu Kristo na akaninwo rĩ, na athamaki nowe marathamakĩra rĩ, na ũthamaki nowe marenda kũinamĩrĩra rĩ, twĩ thĩinĩ wa ũthamaki-inĩ ũrĩkũ? Ngai ũyũ twĩtĩkĩtie nĩ atũteithie na atũthare moko-inĩ ma ũthamaki ũrĩa wĩ ũgwati. Nĩkĩo Isaia yatwĩra nĩ kũgĩa na mwanũko, nĩ kũgĩte na mwanũko ũraiguĩka kũndũ guothe. Mwanũko ũyũ umĩte harĩa gĩtina-inĩ, ũgoka wambatĩrĩte kahora kahora, ũkambĩrĩria kwanyu, ũgoka kũrĩ chairman wa mũnanda, Ũgoka kũrĩ chairman wa nyumba kumi, ũgoka kũrĩ chairman. Mwanũko ũcio nĩ mũnene, nĩgetha ũthamaki ũyũ mũnene ũmenye kũrĩa macinani ũrĩa kũhana. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. No tũgũthiĩ na mbere na gũthoma na kwĩruta ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩhana na ũrĩa gĩtariĩ, na ũmenye we ũmaraya ũrĩa ũkuohete nĩ ũrĩkũ. Nĩ kũrĩ mohetwo nĩ ũmaraya wa kĩmwĩrĩ, nĩ kũrĩ mohetwo nĩ ũmaraya wa rũthũro, nĩ kũrĩ mohetwo nĩ ũmaraya wa rũmena, nĩ kũrĩ mohetwo nĩ tondũ ũmaraya no mehia, nĩ kũrĩ mohetwo nĩ ũmaraya wa ũkoroku wa mbeca, nĩ kũrĩ mohetwo nĩ ũmaraya wa maheni. Na nĩ ũru kũhenanĩria kĩgongona-inĩ na ũkamenya nĩ kũhenania ũrahenania, na andũ ngoro nĩ imenyaga na mũndũ ũcio nĩ kũhenania arahenania. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Tarĩu nĩ ngenaga Sunday nĩ twaririe na andũ a Njetha-inĩ, ngĩmera nĩ mwona ithandũkũ rĩrĩ nĩ rĩiganu nginya gũteithia andũ aya, tigagai gũikara na hau mwĩtie 250, mũhenie andũ atĩ anga tũrathiĩ kũna, anga nĩ tũragũra keyboard. Tiga maheni. Na wakorwo nĩ ũragũra keyboard, ĩra andũ acio live, nĩ ndĩragũra keyboard, rehei mbeca cia keyboard na ĩgũrwo. Nĩ ndĩrenda gwaka nyũmba ya ciana, nĩ ĩkorwo ĩ nyũmba ya ciana. Nĩ ndĩrenda gwaka nyũmba ya yuthi, nĩ ĩkorwo ĩ nyũmba ya yuthi, nĩ ĩtige kũrutĩrwo wĩra ũngĩ. Nĩ ndĩrenda gwaka kanitha kũndũ kũna, aka kanitha. Ta rĩu nĩ tũraka kanitha wa Njirũ, na to nginya twĩke harambee ithuĩ, na nĩ mũkuona Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie angĩremwo nĩ kũ provide, mimi nawachana na kazi. Sio mimi nimejiajiri, niĩ nyandĩkĩtwo nĩ Ngai. Payslip yakwa yumaga matu-inĩ kwĩ Ngai, na ndarĩ acerithĩria. Ndirĩ ndona gĩtonga kĩega ũũ. Ngai ndarĩ acerithĩria payslip, mũcara wakwa ndarĩ acerithĩria. Naguo ndĩmwĩraga wĩra ũyũ ngũũruta na ũrĩa ũkũndũma. Bwana asifiwe sana. Na tondũ nĩ ciohagwo, ũkerwo atĩ anga watangatha harĩa anga nĩ kuohagwo ĩ, oha shida ni kwako. Bwana asifiwe sana. Tũgwaka kanitha mũthaka, kanitha mwega, haleluya, o twetereire marĩa mangĩ moimĩre na mataitũ ndii moime, o mũkĩnegenaga, na ndirĩ harambee ngwĩka, tondũ ti niĩ ndĩtũmĩte. Mwene wĩra rĩ, nĩ arehe indo cia wĩra, itĩ iria ciĩ Kawangware, itĩ iria ciĩ Njetha-inĩ, tũtirĩ harambee tũrĩ tweka. Mũgũnda ũcio tũtirĩ harambee tũrĩ tweka wa Njetha-inĩ. Kanitha ũcio twakĩte hau gũtirĩ harambee tũrĩ tweka. Na ti andũ makire, acio mokire makorete twakĩte na mũtumia wakwa. Gũkũ wonaga andũ makĩgangara, haiya ĩ, hatirĩ ndururu ya mũndũ ũngĩ, nĩ yakwa. Bwana asifiwe sana. Na ya mũtumia wakwa. Ũguo wĩra ũkũrutwo ũrĩa kĩgongona kĩhandĩtwo, wageria kũgarũra gĩgakũrũrĩra, na nĩ ũrĩrũragĩrwo. Bwana asifiwe sana. O ũrĩa wageria kuongerera kiugo gĩkĩ, wongagĩrĩrwo matũhũhũ, kana warutaruta ũkarutarutwo mũtĩ-inĩ wa muoyo. Ũguo nĩguo kĩgongona kĩhana. Ngai amũrathime. Niĩ ndikamũnogia na kandi cia harambee, tondũ baba ũrĩa ndutagĩra wĩra rĩ, akiugaga thahabu nĩ ciake, betha nĩ ciake, indo ciothe nĩ, no kũmwĩra ndĩna mwako ĩ, baba witũ nĩ ũngaire ha gwaka, ona to mabati twagwaka ndũkĩhe, ona tũmahiga twagwaka ndũkĩhe. Akĩrĩ Ngai. Ĩ mũndautaga Ngai nĩkĩ, andũ a Ngai? Mwagaga gwĩtĩkia nĩkĩ? Kawangware ndatũire ndĩhaga 200,000 mĩaka ĩyo yothe, na mbeca icio itirĩ ciaga, na tũtirĩ twahingĩrwo kanitha. Na kanitha ũguo andũ mamwĩraga tiguo, tondũ andũ maragia maũndũ marĩa matoĩ, atĩ twaingatirwo nĩ thirĩ. Tũtiingatirwo nĩ thirĩ we, na Ngai arogũkania na agũkirie kanua kau. Niĩ nditunyanaga na ndirĩ ndatunya mũndũ kĩndũ gĩake. Bwana asifiwe sana. Kanitha wahingirwo nyandĩkĩte ceki ya 800,000. Ceki ĩno mũmĩtware rũciũ, Twacererwo na thikũ ĩmwe tũrĩhaga ceki mweri 5 na ndĩhaga mĩeri 4 800,000. Ĩgĩcererwo Sunday nĩguo mweri 5 mweri 6 ĩrathiĩ mweri 7 na tondũ marĩ na gĩthĩrani kĩao ene nyũmba na arĩa matwetheire nyũmba makareta shida na ningĩ mera ni makiuga ĩhĩ ũkatwarie ndinamagĩrĩra mũndũrũme. Have that in mind. Ndinamagĩrĩra mũndũrũme wanjĩra njehere gwaku nĩkuo ndoka ndoka twarie kĩ niĩ ndirĩ mũndũrũme nyinamagĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Na nginya no mũthuri ndacoka kuo. Kama nimemaliza na wewe, nimemaliza na wewe. Na matua macio nĩmo Ngai oimaga thutha. Bwana asifiwe sana. Ũguo ndũkagĩe thĩna ona njirũ waigua nĩ ĩrakwo rĩ ndũkore kanitha ti wĩ ũraka nĩ Ngai. Rĩu ningĩ marambĩrĩirie mwaka ũngĩ ningĩ mambie gũtũgia hana mbeca cia gwaka makanitha. Niĩ ndiĩkaga harambee nĩ niĩ ndĩraka kũu ndũmĩtwo nĩ Ngai. Tũnyitanĩire na Pastor Mwai. Ũguo ndũkore kanitha ikara hau wĩrorere mawĩko ma Ngai, ikara hau wĩrorere hinya wa Ngai, ikara hau wone wĩra ũrĩa Ngai arutaga kawĩko kawĩ Meru. Bwana asifiwe sana. Ona kũrĩa kũngĩ twetereire mataitũ ndimoime no tũgwaka. Haleluya. Tondũ njĩtĩkĩtie Ngai mwene indo, Ngai mwene hinya, Ngai mwene ũhoti. Ngai nĩ Ngai. Niĩ ndigũikara haha njikare thĩ ngũhenie atĩ ndĩraka kanitha wa Njirũ njoe mbeca ngaikia mũhuko ciake cia kũnjigĩra atĩa. 50 ĩyo yaku rĩu ndamĩiya rĩ, 30 ĩyo yaku ndamĩiya rĩ, wĩra wa Ngai ndĩruta rĩ. Icio nĩ cia wĩra wa Ngai. Kĩbaũ kĩu ũrutaga nĩ kĩa wĩra wa Ngai. 10 rĩu ũrutaga tondũ ũrutaga ũkenete nĩ rĩa wĩra wa Ngai. Na ũngĩigua nĩ ũgũka ũnyitĩrĩre rĩ, no problem, niĩ ndigiragia. Bwana asifiwe sana. Ciringi ici 5 ũhothaga tondũ we ũhothaga ciringi 5 harĩ ũngĩ ũhothaga 10 harĩ ũngĩ ũhothaga kĩbaũ harĩ ũngĩ ũhothaga 50 ciothe ciaturanĩrwo ciũkaga mbeca nyingĩ. Nĩ cia kũruta wĩra wa Ngai na nĩ cia kũgocithia Ngai. Na Jesu ndaingatire kanitha mũtumia ũrĩa wahothire tũhera twĩrĩ nĩ hinya amwĩkĩrire. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime ariũ na arĩ ithe witũ na Ngai amwĩke maũndũ mega. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, na ndaria kĩrathimo kũrĩ kĩgongona gĩa Theophilus Church. Na nĩ thengiũ Ngai tondũ nĩwe wandeithirie kwambĩrĩria wĩra ũyũ. Ũmenyerere no ũgitĩre. Ndwaũneaga ndĩwambĩrĩrie ũharaganio nĩ mũndũ kana ndĩũharaganĩrie werũ-inĩ. Aca, nitasimama kindete. Na ngwĩrire gũtirĩ mũndũ wĩ above the law thĩinĩ wa Theophilus Church. Ũguo ndũgetigĩre. Bwana asifiwe sana. Ngai akũrathime na agwĩke wega. Tũtikĩonane rũciũ rũcinĩ. Bye bye. Theophilus Church tũrĩ o haha rĩngĩ tũgĩkũria na gĩtĩo ũgetĩkĩra kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ gatano ga tarĩki 5 mweri wa 7 thĩinĩ wa mahoya maitũ ma o mweri. Wĩ Ngai ũtũthikagĩrĩria, wĩ Ngai ũtwamũkagĩria twakaya, wĩ Ngai ũtwĩtĩkaga, nĩ ũtwĩtĩkaga Ngai. Inyuothe o handũ hothe thĩ ya Roma mũrĩ anyiti ũgeni tũkĩhoya gũtherio na kuoherwo mehia maitũ nĩ Ngai na makĩria gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa indo ciothe iria atũhete. Ndũgatũnine nĩ kwaga kũmenya na kwaga gũtaũkwo, ndũgatũnine nĩ ũrimũ witũ, ndũgatũnine nĩ ũremi witũ, ndũgatũnine tu nĩ rũng'athio rwitũ, ndũgatũnine tu Ngai nĩ kũrema gwitũ, tuiguĩre tha. Nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũgĩthathaiya ni baba yangu, ni baba, tũkĩhoya. Wĩ Ngai ũiguaga andũ ake, nĩ twakwĩnyihĩria mũno, nĩ twakũgoca mũno, nĩ twakwambararia mũno, we Ngai ũtwaranaga na ithuĩ. Hindaramamashikaramakuyantoromomosia ribashikaramakuyanteramemosia rabi, tuiguĩre tha ciaku Ngai wa muoyo, tũkinyĩrĩrie tha ciaku Ngai mũtũra muoyo, nĩ tondũ wĩ mwega. Ona tũkĩmũgoca Ngai. Nayo ndungata ya Ngai ĩtũrute kiugo kĩa Ngai ũrĩa mũtũra muoyo. Tero ũcio mũriganĩtie Ramasese, gũkũ Jusufu athurire gũtingĩerekeirio mũthiro wa mbura ya mbembe, gũkũ thurĩte kĩgongona kĩa Ngai gũtikwerekerio mũthiro thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mũndũ ũgwĩtwo Elijah Mutisibi eciragia onake ihinda rĩake nĩ ikinyu, agĩthiĩ kwĩhinga aikarĩte gĩtina-inĩ kĩa mũtĩ wa mũgandi. Ngai akĩmwĩra mwethia-inĩ, Ngai akĩmwĩra ũkĩra ũrĩe. Nĩ mbara yathirire kana nĩ kuongerereka? Bwana asifiwe sana. Ririkana nĩ tarĩki 5 mweri wa 7 kũrĩa Shiro itũ nĩyo Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Marurui along Northern Bypass. Nĩ tũcemanie kuo. Hallelujah. Tene a nyũmba ya Isiraeli nĩmaremeire Jehova makĩoya ngai ng'eni. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu yoerwo na athĩnjĩri Ngai nĩmatahanĩirio hamwe na ithandũkũ rĩa maathani. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Matũrire Babuloni mĩaka 70 makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno maithori maingĩ ma, na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Nĩ maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru, nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria